ni ceceni ya Inoro TV. Thank you. Maya nimo mohoro maito matha ithatu na thirikari nene ni rugoretie ikereka ria gatatu ria mubango wa kazi mtaani kuria andu ethi matanyitwo kuguneka naguo na mieke ya mawira udumwe na gwekuria. Mubango uyu ni hurikitie kurugorio kaunti-ini cia Kirinyaga, Nyeri na Murang'a, ayuthi makiyumiria na njira nene gwetha mawira. Boni wa Thuku ni aratariria makiria. Makiria ma andu ethi 8,000 nio mahetwo mieke ya mawira ma cibarua rungu rwa mubango wa kazi mtaani kaunti-ini ino ya Kirinyaga, na uria utanyitwo kwambiriria wa keri tariki 7 wa mweri wa gatandatu. Lakini zile namba tumepewa for a start katika kaunti ya Kirinyaga ni 8,666. Thirikari irugoretie mubango niguo kuhe andu ethi mawira na kumatigirira ati matige kuingira mitugo-ini iria itagireire makiria ihinda-ini riri kambeini cia ithurano nene cierekeire. Mihang'o ino irugoririo kiharo-ini gia Kirugwe ni komishina wa kaunti ino Moses Ivuto na munini wake Daniel Ndege makioria anake na iritu kuiyukia mieke ino iria iheanitwo ni thirikari. Kama huu waza tunaingia wakati wa kipindi cha siasa, ni vizuri tuweze kuengage youth because we want the youth to actively participate katika kuhakikisha kwamba tuna amani wakati wa campaigns, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Kaunti-ini ya Nyeri, ayuthi 8,000 kuma icigo-ini ciothe cia ubunge nio magukorwo makiguneka mubango-ini uyu. Gicigo kia ubunge kia Nyeri tauni gikiruta andu 2,500 kuona ati nikuo gukoragwo na icagi iria nyingi. Lengo ya serikali ni kuwatoa kwa hizi mambo mbaya na ili waweze kujisaidia. Kama ulikuwa unauza mambo ambayo haifai, sasa uko na pesa halali, kwa nini ufanye hiyo kazi? Bereria tukona maritwa ma andu acio na namba cio cia kibande na cia thimu nigetha tweherie thina uria wokire haria mbere. Ni tuamenyire challenges iria twari nacio mbere na nicio riu turenda kunina, na ingekuhakikishira ati andu a Kenya ati gutire thina ugukorwo guku Nyeri wigie marehi. Kaunti-ini ya Murang'a, mihang'o ino ni rugoririo tauni-ini itiganite, andu 1,000 kuma itura ria Kahumbu-ini Gatanga makiandikithio mubango-ini uyu. Tha ici twi hindi-ini ya siasa, ni wega turigiririe mbeu njithi twike vulnerable ndikahuthirwo uru ni wana siasa aria mataramendera wega. Riu koguo mbeu njithi occupied mateithiririe niguo tuteithanie gwika projects iria cia public institutions ine. Na ndakimuria na gitio mbeca iria makorwo makirihwo mundu akaiga gacunji kanini tondu mbeca icio no ihote kumuteithia thiku cia hau kabere, na ni twakiaria nginya uria mangihota kuhingura kambuni ciao ni thirikari ni ikorwo ikiheana mawira hari anake itu 30% hari anake na atumia. Nikiuga ni thengio ni tondu ni mahota ku empower ayuthi itu aria maraingirire ndawa cia kurevia riu ni megukorwo me busy. Twarora kindu ta hygiene, ndungi survive kindu hatari hygiene. Koguo kazi mtaani yanyitana na thirikari igatwara services kuria gwe community, na hendio mazingira magikorwo me mega. Ningi mazingira makorwo me mega, afya hendio ni yakorirwo ya andu igikorwo ikihinduka. Mathio yanakuo kuete andu ethi 700 aria makenereire tabarira ino makiuga riu ni makuhota kwiyukiriria. Ni kukoretwo mawira magite muno, especially after corona. Biacara nyingi ni ciathukire, mawira maingi makihingo, andu aingi makiinuka na micii na makathi uguo matete mwihoko. No riu tondu ni turona nginya ona uchumi na economy itu ni rathie hingukite, Wambui-ini turakena ni tondu ni turona mawira maya nginya thirikari iraturehera ni mamwe ma maria maguthi mateithĩtie ayuthi aitu. Handu-ini ha Inoro TV kuma kiharo-ini gia Kirugwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Tugithina mbere na mohoro maya ni ati itura ria Ngoirobi Ndeia Rimuru kuria Kiambu riuikaine na weru wa kureithia, kuona ati gutikoretwo na mai, barabara ona thitima.
no kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari nene ya bũrũri yambĩrĩria gũtwara tabarĩra cia gũkũria matũra maya, andũ nĩ makoretwo makĩgũra mĩgũnda ũndũ ũmwe na kũhingũra biacara kũndũ gũkũ. Charles Gĩkunga wa Kariuki niwe mwandĩki witũ wa mohoro ma Kiambu. Nĩ itũra rĩa Ngoirobi Ndeia kuria waragania wa mĩgũnda mĩrĩme wega na bũthi wa irio gũkũ ũgĩtũma arĩmi na aikari a gũkũ gũkenera rĩera rĩtheru na ũhoreru wakuo. Mahinda marĩa andũ mokaga gũkũ gũtionekaga ta kũngĩthiĩ na mbere, no nĩ gũkũrĩte tondũ kwĩ maĩ, gwĩ thitima na mũikari handũ endaga maĩ na akenda thitima. Serikali imetengeneza barabara hapa, kuna ile inatoka huko imekuja inapita hapa, which is a very good thing. Inakuwa ku access inakuwa easy. Kundu kwari kũmũ mũno, nĩ kundu andũ magwĩta ndĩ ya ng'ombe nĩ tondũ kwarĩ thutha. No rĩu kundu gũkũ nĩ kwa andũ othe maretha, kundu gũkũ nĩ kwa andũ othe marenda gũka. Hau kabere mĩgũnda ĩno ĩratũire ĩtiganĩirio nginya rĩrĩa thirikari ĩragathĩkire mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na indo ta barabara irakwo na gwĩkĩrwo rami, namo maĩ na thitima iragucio nginya mĩciĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire andũ gũcokereria na angĩ kũgũra nĩguo maikare kuo, kuona gũtirĩ ihanĩrĩirie na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ aingĩ haha mebirwo 36 years. Aya nĩ andũ arĩa mararuta wĩra Nairobi, nĩo maũndũ arenda gũkorwo hakuhĩ na wĩra wake. Kĩndũ twĩtaga urbanization ĩgakorwo ĩgĩcoka na gũkũ thutha, ĩgoka kinya kũndũ ta gũkũ. At the same time nĩ gũkuhĩ na Nairobi, ti kũnene mũno na Nairobi, ũguo na mũndũ angĩgũra nyũmba gũkũ nake at least no arĩhota gũthiĩ Nairobi na acoke, tondũ na bara kũingĩra Ngoirobi nĩ ĩrekĩrwo rami. Ũguo gũikara Ngoirobi nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Kuonekete ũtiganu mũno tondũ rĩu nĩ kwagĩrire ona nginya nĩ kũrendwo nĩ andũ aingĩ nĩ maroka nginya gũcaria mĩgũnda gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa kũratiganĩirio kũrĩ monire kabere na kũgũra ĩmwe ya mĩgũnda ĩno, na rĩu nĩo maratinangia buroti na kwenderia ageni na gũthondeka baita, na aikari kuo makarĩma ũrĩmi wa kĩrĩu na gwaka manyũmba ma mahiga. Kuona nĩ kũrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, arĩa maraka gũkũ magĩikia ihoya kũrĩ thirikari kũnyabara mĩako na gũgũbanga wega nĩguo gũtigakwo na gũkũrio gũtarĩ na kĩharĩro. Regulation ya hizo ujenzi wa nyumba na pia vitu kama hii ya kugawanya ploti kuwe less than 50 by 100 haitakuwa vizuri, lakini 50 by 100 iko sawa kabisa, na hiyo itazuia mambo na more population in a certain region. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩganĩra mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, nao makĩenda kũgayania mĩgũnda ĩrĩa ĩbatiĩ gwakwo nyũmba cia gũikarwo, ĩrĩa ĩbatiĩ kũrĩmwo na ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩakwo iganda nĩguo mũingĩ ũgunĩke na ũrĩmi, mĩeke ya mawĩra na ũikaro mũkinyanĩru, kuona ũkĩringithania na kũngĩ mĩgũnda gũkũ ĩrĩ na raithi. 800 no nete gaburoti kega ta gaka, kaburoti ũngĩaka na gaburoti gathaka na kũndũ kwega. Koguo kũndũ gũkũ ingĩra andũ matharane na kuo thaa ici, tondũ nĩkuo gũtigarĩte Kiambu. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Ngoirobi Ndeia Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio muno Charles Gĩkunga wa Kariuki, riboti yaku kuma Ndeia Limuru nĩyo yatũtirihĩra mohoro ma thaa 3. Mohoro mangĩ no na cianda thaa 5 cia rũcinĩ marĩa ũkũreherwo nĩ Michael Njenga wa Wambui, na tũrĩ nake gũkũ studio nĩgetha ndĩmũtigĩre tabarĩra ya Kimuri. Njenga kwerwo atĩa? Gũtirika nae ya mũndũ ranjĩire rĩu we ogire broti maguta no arĩkanie nacio atĩ wathiĩ cryptocurrency one na ngauga rĩu anga kũu nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ no ihũro rangunyagĩra icio ndamwĩra sawa mũthuri ũcio nĩtũgũikara thĩ nake akĩnjerethere kũrathiĩ atĩa. Ndekire ũguo nĩ ndarĩ na kĩoneki ngiuga hĩndĩ ĩrĩa ngaiyũria title deeds buti ya Probox nĩguo ngatigana na broti we na ndakĩihũririe no ihũririe rĩu nĩkĩo ũraigua rĩu ndathiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Karibu sana. Ũkagucio kamwe aneana very nice.
kabisa niĩ ndiĩka naye nĩ gũkĩroka Kimuri rũcinĩ rũrũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũkĩrora maũndũ maigana ũna twarithia na mbere. Asanti sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe ũratwĩrora ũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho ũrĩ thayũ njĩtagwo Michael Njenga no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Good morning Jabaya wĩra nĩ wega wĩra Kamau ĩyo nĩ dead capital. Buroti maguta nĩ dead capital. Ahora igwire kwaragia horo ĩgiĩ innovation, knowledge economy, maũndũ ma Silicon Valley. Rĩu nĩ aranyitire maũndũ macio ma technology na aretĩkĩra. Hena mũratawe ũihũrĩtie bikabu title no nĩ cia 40 by 60 na 35 by 75. no angire nyũmba ĩrorete na igũrũ ihana itimũ na mũthonge Kamau nĩ mũrata witũ mũno tũgĩthomaire gumia kuma tũtiganie nĩ thaa mũgwanja ĩtigĩtie tumire thaa mũgwanja na kanyamũ na nĩ Ngai ũgũtũhe hinya. Nĩ Ngai wa thaa nyingĩ, Ngai wa mahinda, na no arĩthiaga agĩtuongagĩra hinya o mũthenya Ithagumia kiugo kĩa Mwathani thimo 24 kamũhari ga 5 thimo 24 kamũhari ga 5 arauga ũgĩ mbere ya hinya na kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Waigua Njenga ũgĩ wĩ mbere ya hinya na kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Kiugo kĩa Mwathani. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ Njenga tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ Azimio mũthenya wa ira kũrĩa mwanya wa Nyayo Stadium na twĩna Muthoni Ouko. Muthoni, karibu sana. Thank you so much. Twatigire ũkĩrũgama gathara-inĩ. Ũrarũgama? Aca ndirarũgama tondũ kĩama kĩa Jubilee through consensus nĩ kĩaheire Maciga kuya. No ritũ kana kĩaheanire reason ĩrĩkũ? Nĩo makĩũĩ ũritũ ũrĩa makĩroraga no macio nĩ maũndũ tũkĩhĩtũkĩtwo nĩmo na no tũrakĩthiĩ na mbere na kwĩra andũ manyitĩrĩre kĩama kĩa Azimio la Umoja to ithuothe tũkĩrĩ kĩama-inĩ kĩa Azimio la Umoja wa Kenya. Rĩu ira ũronire atĩa? Ira nĩ maũndũ marĩa maronekire ira na marĩa makoretwo makĩhanĩka, reke tuge nĩ the last 1 month. Nĩ njuge nĩ maũndũ mahana ta we are setting the climate afresh. Ndiũ kuga ũguo na ikuo nĩ kuga atĩa. Yani nĩ ta maũndũ maroka werũ kũrĩa twarĩ tene mũno. Nĩririkanaga twarĩ haha tũkĩka analysis rĩrĩa mũthuri ti Kibaki yahurũkire na nĩ tugaga he rĩera kana he climate mũthuri ũcio asetete at the top na climate ĩyo nĩ yatũmĩte maũndũ maingĩ mũno gũkũ thĩ magĩrĩre. Rĩu ira niĩ ndacũthĩrĩria maũndũ marĩa marahanĩkire ira kana maũndũ marĩa makoretwo makĩario nĩ atongoria nĩ andũ a bata mũno na maũndũ marĩa maragia nĩmo ithuĩ na ithuĩ tuoyaga tũgathi kwarĩria andũ gũkũ macinani na nĩ kwenda kũheana mũhano na maũndũ marĩa ũrona Chebukati agĩka thĩinĩ wa maũndũ megiĩ gĩthurano na kũiga maũndũ me straight. Mũthuri ũcio ndarĩ wika nĩ gwĩciria nĩ confidence agĩte nayo nĩ ũndũ wa kuona maũndũ marĩa marario nĩ andũ arĩa angĩ, yani desire ya andũ ta bũrũri-rĩ merirĩirie gũthiĩ kũ. Kwĩna andũ megatũ arĩa manyitĩrĩire bũrũri ũyũ marahũrana na corruption fiu na makaria na marora nginya record yao nĩ andũ makoretwo mathuire maũndũ ma ngukumio. Koguo nake Chebukati tondũ maũndũ marĩa marekwo kũigua mũndũ fulani nĩ imwo tondũ turari handũ-inĩ harari na hatika mũno Njenga nĩ kũratuĩkĩte ta waganu arĩguo the new way of life. Andũ macindanage nũ mwaganu mũno tondũ ũrĩa mũndũ mwaganu mũno noguo araheo kura gũgatuĩka atĩ hihi no waganire. Nĩ tũronaga andũ haha makĩrehe mbica ciao menjaga nĩgetha ũgĩe na likings nyingĩ nĩgetha rĩu maũndũ ta macio ona nĩ gwatuĩkĩte handũ tweragwo atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a ithũngũ nyingĩ watu wa kizungu mingi ũguo na rĩu andũ nĩ maratũgĩrĩtie maũndũ matarĩ mega
na riria tuhana ta bũrũri tũgiria maũndũ ta macio ona ciana citũ they catch the cold iko na mũndũ nĩ arauga atiriri ona gĩthomo gĩgĩtirĩ na bata agĩkorwo ng'ania ona na ndathomire na nĩ akinyĩte haha rĩ uko na rĩu reke njuge niĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno tondũ wa kuona atongoria mũndũ ararũgama akauga maũndũ megiĩ corruption akĩmenyaga we ndarĩ no cuke ndangĩcukĩrwo ndũ tondũ kũrĩ andũ bũrũri ũyũ wa Kenya mataragia ũhoro wa corruption ona ũngĩmanyita ha matingĩaria tondũ nĩ maramenya atĩ rĩrĩ ũngĩmanyita wa maĩ matingĩaria tondũ nĩ maramenya o thakame mĩromo yao ihũrĩte thakame rĩu nĩ njuge nĩ ndĩrakena niĩ mwenyewe tondũ nĩ tũragĩa na revolution ya mũthemba tondũ na ndĩrathikagĩrĩria ngaigua atĩ ũngĩona mũndũ ta Raila Odinga etĩkĩrĩte kũgweta andũ a mũtumba na nĩwe matigwetagwo ũkona nĩ tũgĩte na ũrũme ũngĩ mwerũ wa gwĩka maũndũ afresh as a country na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega mũno tondũ inspiration rĩrĩa wa inspire a whole country ũhoro ũcio wa inspiration nginya meciria ma andũ magatuĩka nĩ meciria ma gũcenjia na andũ makagĩa na mwĩhoko mwerũ tondũ tũtirathiaga wega Seneta wanyu nĩacoketie maratathi ta gavana Nairobi twatigire twerwa ndaĩ na maratathi ma University ya Nairobi akire Nairobi ndagĩkĩrĩte hau na agĩre iratathi kakũratuĩka atĩa tikuona nyonete handũ ati nĩ acoketie ndionete news nĩ nyumu gĩtũheaga mohoro gwagĩtwĩra ngania nĩ acokia kana ndacoketie rĩu agĩkorwo ndacoketie ndira understand nĩ atia tondũ nĩ njũĩ niĩ na ngamenya Sakaja nĩ arĩ University of Nairobi that I know for tondũ akĩrĩ student leader tondũ ndarĩ student leader in Moi University and I know Sakaja nĩ arĩ University of Nairobi rĩu harĩa hangĩtuĩka atĩ ndarĩ na degree ĩgũrĩa ndĩrakĩigua maũndũ magĩkunya no gũkũ mitandao-inĩ rĩ hau niho itekũmenya kana hihi kaĩ gwathire atĩa gũkĩhĩngĩcĩka to ndari among students arĩa maingatirwo cukuru ta ithuĩ niĩ ndaigatirwo mĩaka 5 no ndagĩcokire na ngĩrĩkia na angĩ aingĩ maingatirwo na magĩcoka na makĩrĩkia rĩu hau niho itaramenya nĩ atĩa haragĩthiĩ na mbere na ono maũndũ-inĩ macio mothe he maũndũ tũreruta tondũ in 2017 gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgĩkwo na hau kabere nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magũrire maratathi ũguo tu mũndũ agĩthia kĩgũra iratathi ũĩ biũ tondũ na mũndũ mũgũru iratathi angĩikara haha reasoning yake nĩ gũkwĩra ũũ nĩ mũndũ wana gũkũ River Road kana gũkũ Fourth Floor andũ makĩgũra maratathi no gĩtikĩa gavana na tũronire mũhano mwega mũno gũkũ Nairobi na nĩ maũndũ niĩ nyendaga kwaria tondũ nĩ maũndũ mekĩkire twĩho na tũkĩonaga ũhoro wa mũndũ gũtuĩka gavana wa Nairobi ti ũhoro wa ithako nĩ mũndũ tũrenda kwĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ kanyamũ karĩkũ anarũgamĩrĩra niki mũndũ ũcio anarũgamĩrĩra track record yake rĩ ihiana atĩa ũhoro ũcio nĩ ũhoro andũ a Nairobi hihi niĩ no ndĩhoya andũ a Nairobi mathingatĩrĩre na kinyi mũno tondũ ti kũgeria mabilioni marĩa mũndũ ara control ona ideas na inspiration iroka kũrĩa Nairobi kwĩna 17,000 about 14,500 workers akanjũ na nĩ ma engineer nĩ ma planners nĩ arimũ nĩ akĩ kuguo we aikorwo ndũrĩ engineer kana ndũrĩ lawyer kana ndũrĩ ndagĩtarĩ kana ndũrĩ mwarimũ kana ndũ agĩthomete rĩ nĩ ũkwaga confidence ya kũhota gũtongoria andũ acio nĩ ũkũremwo nĩ atĩa we wĩta gavana wao rĩ ũngĩma inspire tona wa andũ athomu ona nĩ magũkorwo marĩ rĩu rĩ you know by the time tũrakorwo na conversation nawe nĩ gũkorwo ũguo ndigwa atĩrĩrĩ aikorwo ndũkĩũĩ ndũgĩkire wĩrwo you know maũndũ ta macio ũguo koguo ũhoro wa gavana nĩ ũhoro mũritũ ti ũhoro wa ithako nĩ tũrakĩonire mũhano ũrĩa tũrakĩrĩ naguo gũkũ Nairobi na tũkamenya what would we want for a governor no twĩrirĩrie biũ mũndũ wanatongoria handũ na handũ hau hakarũgama Solomon nĩ njũa kĩrĩ University ya Nairobi lakini karibu sana asante sana no gĩtwĩrwo na ona kwao njenga ndĩrerwo kwate maregire kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana tondũ atĩ matiarĩ na maratathi kwĩna ndeto ta icio tũrerwo ona gwitũ ngwĩciria njenga Nyeri kũrĩ maingatĩtwo angaici ngarĩ ndeto nĩ ndeto nditũ nyambe ndĩkĩmũgeithie ona inyuĩ na ndĩkĩrĩ mũkeni nĩ kũnjĩta gũkũ rĩngĩ na ngĩgeithia andũ a gwitũ kũrĩa Nyandarua county kũrĩa Turasha Kĩbĩbĩri nĩ andũ ega na nĩ meroragĩra ino kwanyu nĩ Turasha gwitũ nĩ Turasha nĩ wa kũu mũrata witũ mũtũ wĩtagwo ST Wainaina ni rĩu ũcio ndakĩnjĩtaga haha rĩmwe tondũ nake Ngai nakĩmũrathimĩte rĩu agakĩnjĩtaga akĩnjĩra mũriũ tondũ ũkĩrĩ wa gwitũ haha ndirona ũgĩthiĩ wega haha nĩ ũrathiĩ wega atindĩka nĩ mũthuri mwega mũno wa gwitũ gĩcagi na nĩ tũkenaga tuona nao maumĩrĩte na gũkũ na magathiĩ wega
ngiuge hau oro wa maratathiri nĩ makwe mũndũ kũra gwitũ Nyandarua wendaga kũrũgama gĩtĩ kĩa governor na unfortunately ona kĩrĩa arenda kũrũgama rĩ ona kĩo tigĩtĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩreherwo itherũ tondũ nĩ njũĩ ona thaa ici arũgama gĩtĩ gĩkũmũtwara mbunge okorwo nĩ akahota angĩratuĩkire governor angĩrathire gũcirĩrĩra ciringi bilioni 5 iria ciũkaga Nyandarua o mwaka atuĩka mũmbunge arĩthiaga gũcirĩrĩra trilioni 3 gũthiĩ na igũrũ cia bũrũri mũmbunge koguo ona bado ti atĩ no kwega nĩ akĩhĩtirwo haha nĩ degree na watho ũrĩa wĩho ũgĩtuĩka rĩu ndũngĩgĩtuĩka governor ũtakĩũĩ nĩ atĩa nginya ona gũgĩthomana kana gũkĩrora maũndũ no rĩu ningĩ akerwo no atuĩke MP ona atarĩ nginya certificate ya form 4 wĩna birth certificate peke yake kana driving license bũrũri ũyũ no ũtuĩke mũmbunge atĩ kĩndũ kĩũru no death certificate imagine atĩ kĩrĩa ũtangĩkorwo no death certificate bora wĩ muoyo you know andũ ambunge aingĩ arĩa megũkũ mena birth certificate peke yake kuonania ndaciarirwo mũthenya mũna ĩyo nĩyo qualification yakwa na agathiĩ mbunge gũcirĩrĩra trilioni 3 cia bũrũri nĩronire ũngĩ agĩthiĩ kwaria maũndũ ma CDF gwake kũrĩa athurĩtwo no mbunge ndahatũkĩirio komĩtĩ yake ya CDF ti atĩ tondũ gũtiagĩrĩire no nĩ tondũ ndoĩ atĩ nĩ abataire kwamba kũhatũkĩrio kamĩtĩ yake ya CDF nĩ mbunge nĩgetha athiĩ akarute nayo wĩra out of ignorance agathiĩ kwaria maũndũ ma CDF na kũu bara-inĩ atarĩ na kamĩtĩ no nĩ tondũ we araruta wĩra ũrĩa ũtarĩ wake koguo nĩ regrettable no njuge ota Muthoni Chebukati he handũ arageria andũ acio arahũra character development iyo ya komba kũmera no nginya mũke na maratathi he mũthuri mũrata wakwa mũno na hau agweta ha governor mũthuri ũcio anjĩrire rirũ kĩũndũ nĩ kĩmwana gĩake akĩamba agĩcoka cuba tondũ rĩu ono noguo hana rĩu na thuti ĩyo na tai ĩyo niĩ ndĩmũĩ mĩaka yothe ndĩmũĩ ahana ũguo mũthuri mũtheru na mwatua kwaria araria maũndũ mara make sense maũndũ ma igũrũ no rĩu mũthenya ũmwe makĩaria na kĩmwana gĩake agĩkĩra atĩrĩrĩ we ndĩrakwĩrire tie ũcoka kwenjwo we mũndũ serious maica-inĩ ndenjagwo ĩkĩ mwana kĩenjetwo gũkũ ĩkahũra manyamũ marathiĩ na mangĩ ũguo ha ĩkandĩka rĩtwa rĩu mũriũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu wenda ndi tondũ ũranjĩra ũguo rĩ ndikenjwo rĩ na ng'ania njagwo nawe nĩ governor nawe ndũrĩ governor rĩ yani a crooked fellow has made it in life and you have not rĩu rĩ harĩ kĩmwana kĩu rĩ ũrĩa wenjaga ũguo mathogothanio rĩ na waragia mĩario mĩũru rĩ nĩ ara inspire kĩmwana tondũ anyway rĩ agĩtuĩkĩte governor hana ũguo no tangĩenda gũtuĩka governor mũthomu kana atarĩ mũthomu koguo ũhoro ũcio wa kũroraga character ya andũ matanambata itĩ-inĩ icio rĩ nĩ ũndũ wa bata mũno na for the first time kwa rita rĩa mbere bũrũri ũyũ harĩa tũrorete rĩu 2027 at least thirikari ĩno ya 2013-2022 tũrarĩ na mũndũ ũmwe tu tũngiuga no tũriraĩ nake gũtwara bũrũri na mbere rĩu for the first time tũgũkorwo na aya erĩ kuma 2022 nginya 2027 in the name of Raila Odinga na Martha Karua andũ mangĩenda kũrũgamĩrĩra kĩrĩa matũrĩte marũĩrĩire people who stand for something atĩ ndarĩ kuo gũkĩrũĩrwo multi-party democracy in fact ti ndarĩ kuo nĩ ndohirwo ngĩteng'erania nayo koguo ni no nyende wathani ũrarũmĩrĩra gatiba acio nĩo marĩ erĩ ndarĩ kuo 2010 tũgĩtura ĩno in fact nĩ twamĩkĩire campaign ĩhatũke ũhoro wa kwarĩrĩria indo cia mũingĩ matũrĩte hau so 2022 Kenyans metĩkĩra mathuri andũ acio erĩ tũgũkorwo na andũ mena kĩndũ mangĩrũĩrĩra matũrĩte marũĩrĩire rĩu mekwenda kũrutithia wĩra kĩu matũraga mendaga kuona na ingĩ mera Kenyans nao tondũ tũtũrĩte twĩhĩtie gũthura tũtukanĩtie mũtukanio reke tũgerie for the first time kwa rita rĩa mbere andũ mena record straight na theru tuone atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũgũthiĩ ha ũrĩa hau nĩguo njengo erĩrĩ njenga ndĩronire
mĩario ya ira neta the pair udumwe kwa bagweka ni kuruga chapter 6 Duka nindegure cigota icio irahetukire leadership and integrity tokora twikati kuna andu marehithania togura gweta ukagirio giti giki no tondu giki tu wetitio tiga death certificate yes ona wathi na DL ni ukuneo yari hari horo igi na ni hondo naga chebukati akiugasha kuringana na watho koguo hihi no nginya matigire ni mathondeka watho guko andu marehitha wa mbere ni arambire arauga na nĩnjũ nĩtũkwarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ manifesto ĩyo ya Azimio ni kengwĩre mũndũ wothe ũrarĩ rumu ĩyo ũrathikagĩrĩria Raila akĩaria no rarikuo ndarikuo okay mũndũ wothe tũrakirĩte nĩ ũngĩrarekirie gacindano kagwe thĩ tondũ maũndũ marĩa mũndũ ararekagia kĩmwe gwa kĩmwe rĩ nĩ maũndũ marĩa we wathikĩrĩria ũguo nginya ũkomete gwaku rĩ nĩ ũraigua nĩ maũndũ marĩa mangĩcenjia mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wa ciana na ciana ciaku marauga maingĩra within 100 days cia mbere thikũ igana rĩmwe kĩrĩa ndĩrambire kũigua mũno nĩ kĩrĩa ararĩkirie nakĩo atĩ nĩ declare corruption is a threat to national security. Atĩ ungumania nĩ ũkanĩrĩrwo ta ũgwati mũnene mũno harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Na rĩrĩa ndĩraiguirwo gũkĩra kĩrokire hakiri-inĩ ciakwa immediately nĩ itoi ciumaga na haha mĩhaka-inĩ igoka ikahũthĩra mbia. Rĩmwe ona ikagera kũrĩ maobitha o marĩa magĩrĩirwo gũtũgitĩra ithuĩ. Ikaneana mbia, ikaingĩra, igabanga na igatũringa cirĩ o gũkũ. Ĩtho twakĩrirwo na horo wa Westgate tũkĩrwo arĩa makĩringira maikarĩte hau mĩaka 10. Makomborete na tũtiahotete. Koguo ungumania nĩma nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Na harĩa andũ angĩ mũru magĩũkire hakiri-inĩ ciakwa ndĩrakĩigua nĩ gũthondekwo nginya committee, nĩ gũthondekwo unit. Rũhonge rũgima na rũheo maabitha na rũheo mbeca rwa kũrũa na ungumania. Ũndũ njũĩ na ingĩra Kenya nzera marerorera thaa ici. Tondũ hĩndĩ wenge tũkĩigua regimes iria ciokaga ya Kibaki na nĩ twaigua ng'ano tũkaigua ng'ania andũ nĩ mekuohwo. Uhuru nĩ oka nĩ ateng'eria andũ. No reke ngwĩra aya erĩ nĩ makoha andũ. Na twĩ haha mĩkora ĩrĩa tũrĩte ĩiyĩte bũrũri ũyũ ĩgatũmaga mwana wa mũthĩni akarĩkia thukuru akagambia cia gũthiĩ gũthoma. Tondũ mũndũ arauga openly na niĩ nĩ thiĩte na Raila kona cigano na cia Kenya rĩu for now. Na no hote kũmenya mũndũ ũraria ũhoro wa ma. Raila augaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ harĩa mbia ikoragwo na nĩ njũĩ arĩa macikuaga na magathiĩ nacio. No karima kau ndĩrabatara kũhinga mbia icio itige wĩka atĩa gũthiĩ. Na nĩ meyũĩ. Koguo akiuga atĩ mwana wa mũthĩni nĩ egũthoma kuma primary nginya university hatarĩ kũrĩha na teni. Ũmũthĩ ngĩũka ngiuma mũciĩ tũka na mũtumia wakwa na ndekĩra speech ĩyo athikĩrĩria. Rĩu ngĩũka kũmũdrop nĩguo ndaigua nĩho Raila kũrekagĩrĩria kuga atĩ ũhoro wa university kuma primary nginya university na nĩ gũthoma amaka. Wenda ndathikĩrĩirie nyamũ ĩyo anjũria atĩrĩrĩ, hai but no itokuga horo nĩ ũrenda mbeca. Rĩu ndamwĩra wembe ũthiĩ wĩra nĩ tũkwaria hwainĩ. No korwo nĩ arerorera ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, Raila nĩoĩ mbia harĩa ikoragwo na nĩoĩ mbeca iria cihũthĩkaga thĩinĩ wa Ministry ya Education. Ona ĩkĩheo budget ĩheagwo about 500 billion. Nĩguo mheshimiwa 500 billion. No mbia iria ciyagwo Kenya rĩ ciyagwo a third of the budget. A third of the budget nĩ kuga mũgĩthoma budget ya trilioni 3 rĩ, trilioni 1 rĩ ĩthiaga mĩhuko ya andũ ya arũme. Trilioni ĩyo nĩ njiganu gũthomithia andũ, gũthomithia ciana. Atĩ gũtirĩ mwana ũrarĩkia secondary akagagwo gũthiĩ. Egũthiĩ college kana university na ndakarĩhe. No ũndũ ũrĩa mũnene na ũgwati mũnene ũrĩa ũngĩtũma maũndũ macio mothe matikahanĩke nĩ ungumania. Na koguo kwamba kũdeclare ungumania to ũgwati mũnene. Ona in fact aratigiria hanini tu kũdeclare ta national disaster.
tondu riria mundu akiria mbia cia ugima wa mwiri cia health andu makua ri mundu agikua ni cancer tondu gutiuma na macini ya kumuthondeka ri tondu macini enda ya mundu ri mundu ucio oragwo ni cancer kana oragwo ni mundu mundu agithie thibitari akore gutire dawa ri tondu mundu ni arite mbia cia dawa ri mundu ucio oragwo ni kira kia murehe thibitari kana oragwo ni uyu warire mbia cia dawa so in fact haria tukinyite Kenya corruption itigeti hanini tuike national disaster neheago nginya budget ya kurwa nayo tondu haria kinyite ni njuru andu aingi ni marakua ni undu wa andu marite mbia mutumia agatura aciraga miaka 30 tondu araciraga na Machakos 34 years agakua ni undu wa cira wa mugunda jaji ni ahakirwo ni muronire majaji mangi mundu aigite ngiri magana mugwanja ati ni pocket change cigagwo haha cigitwo thebu-ini ya wabici ngiri magana mugwanja rauga ni cia kuhuthira kahora kahora mundu ucio agiirwo ikara hau ta jaji akuhe kihoto we woka nikio arareko no kihoto kiu ri ni gia kwendio koguo ri we woka na macira maku na ki ukorira tondu jaji nake ni akira atia ni embrace ungumania koguo kudeclare ungumania ta threat to national security iyo ni harenie ni werari the peak ya manifesto ya Raila Odinga muthenya wa ira gathi ni kiarege kaige ochanganuzi makirora na muno taru andu amekite maundu megie security na ke mauga ungikanenda kumenya kuria besa ikayo ni thirikari yewe ngi thoma manifesto yao thoma tu manifesto yao wenda kumenya kuria besa ikorira the manifesto ini ni ukamenya ikorira hana no tutirakiuga uguo niguo gwagithie ndenda turore the 10 point agenda ile turonire muthenya wa ira ndona kwina the azimio la ugatuzi azimio la jitihada kwina azimio la kina mama na nihekereirwo muno haha azimio la ukulima azimio la viwanda azimio la wananchi azimio la uwajibikaji na waste not a single child haha ni harari horo wa githomo nginya university na maji kwa kila boma na baba care ni tugicianjiriria haha ati wa mbere pio ni ugatuzi azimio la ugatuzi oria bibia irenda gwika kurehe besa kuri mwananchi haha thi tukianjia uguduria mwega muno no uri urakenia ngoro yakwa ndaiciri horo wa manifesto ya azimio ni kuona ati no menya Kenya no gutire manifesto nene ihana constitution itu the constitution of Kenya is the biggest manifesto twinayo todo constitution niyo etuhete kindu gitagwo devolution na riu devolution niyo ri igacoka gatuka riu guku depend na goodwill ya andu aria moya thirikari nene nigetha matuone mago treat counties atia magavana ni kusemania maricemanagia kuhoya besa tondu turakimonaga maki appeal to mai besa counties are standing still no riu ri commitment ya Raila Odinga thine wa constitution ya Kenya I think neo kindu kiria kiega fiu turona because gutire kindu kingi mundu angitugiria muno makiria kuri devolution ona ndoya marauga bottom up makauga atia gutire bottom up igi ikirete devolution tondu ni gutwara besa kuria andu mari na tondu rikuretwo thine wa county government ni no ngwire counties ni cirehete ugaruruku munene muno ungirora riria tutari na county government na riu twina county government kuria counties cirutete wira muno ri na ni gwenda kuhena muhiano na Naikuru to ni kundu njui na ngamenya uria maundu maria governor wa ku ekite agikorwo ni unda kwari uhoro wa health gutiri handu hangi ungereririo uhoro wa health tiga o waririirie uhoro-ini wa counties ndibu gakora kwina counties ciakite nginya mathibitari cigathondeka fiu uhoro cio wa ugima wa mwiri so ungikorwo ni uraigwa mundu urauga atiriri I will give 35% with fidelity tikuga tu 35% arafu nitugoka kwa giu ukona Raila Odinga ni mundu ungetrust ati ni auga uhoro wa 35% ni agacineana na ni mundu uigaga kiugo giake na ni mundu warwirire gatibeyo turauga uhoro wayo nginya ikinye hau ikinyite koguo no twitikie na andu counties no metikie
ati nimekuheo 35% of the allocation of funding nigetha mathina mbere na mawira maria marutaga ku mashinani uhoro ucio ni uhoro wa bata muno na uhoro uri ungi gwiciria mwega fiyo ni uhoro wa social protection warora manifesto ya Azimio ni yaritie muno uhoro wa social protection tondu kwina thina muingi muno na koguo aya ni andu mara resonate na niki kirathinia andu Mukenya arathinio ni uhoro wa kurio ni igego agatuika ndari na magana meri kana magana matatu maguthi gukura igego riu so uhoro wa health ni njuo to ndi guku gwa kanju and I've been at the grassroots level na no ngwire ni thina munene muno gukorwo wi murwaru ugathi thibitari ukero gutire dawa uguthi to thibitari kwandikirwo notes ito ndu ucio no ti mundu arakiheo na mwandiko no tanginya utangihota kinya goma thibitari ukero kune haria nja wa thibitari koguo mundu urahutia horo wa health care na kuga fio tondu maundu maya ni mutuka ma hold accountable namo na ngwiciria nie haria from where I sit Raila Odinga na Martha Karua ni andu manginjira undu na ndimetikie tondu ni ndimonete makirugama na miario yao ni ndimonete magitake positions na makarugama na positions icio unpopular or popular ni mundu ukiraga kauga nie murugamo wakwa ni uyu ni mundu wina murugamo na ni wega muno gukorwo wina mundu wi mundu wina murugamo tondu mundu tari na murugamo ri okiraga agakora crowd ni muno ya andu 2,000 akamera uria marenda kuigua ngukuhe muhiano kiongozi wa Kenya Kwanza ri arathite ndirarikana kana niki abu arari arugomete iguru wa ngari deputy president wa bururi wa Kenya araugire atiriri bururi wa Kenya youth matirenda githomo ati mena githomo gia kuigana tondu guo niguo anake marenda kuigua yacio maratwarithia kibikibi mamurorete hau uguo marenda kuigua atiriri ati kindu kiria murenda inyuiri ni kwandikwo wira mutongoria wa bururi ndaragia uguo tondu ndungiuga atiriri ati ndungiuga ati andu matirenda githomo mena githomo gia kuigana iyo ni merio ria ya Sipangwingu ni merio ria careless merio ya Sipangwingu kana okwario uguo tu nigetha andu mahure makofi uguo mundu ungeria merio teyo ri ti mundu ungihoka ti mundu ungithikiriria na uge na kadeno ri no ndimirumire tondu auga umuthe na niguo kauga rucio na niguo kauga muthenya ucio ungi okira koguo kona wara manifesto ya Azimio ni manifesto tondu maundu ma mothe marari uhoro wa health uhoro wa clean water mothe me constitution nini ya Kenya under social pillar is social economic rights ni haki ya mukenya wothe gukorwo na mai matheru tondu uhoro cio wa mai matheru wina maundu maingi muno wanyu mai mena gikori ugwikora thibitari koguo riu ni wongerera cost iria wathi gwika ku thibitari uhoro wa kuheo dawa cost ya dagitari uri guguthondeka uhoro wa mai it's under the bill of rights social economic rights koguo ni uhoro muthuthurie ti uhoro tu wa kurugama kuga tugeka ni no nyende mundu wothe warora manifesto gutire manifesto nene ikirite constitution ira twinayo wauga ri tani twethe where is the background yondo uyu niki undu muokira tu muuga tondu nikio kiundu kiria kira trend kana nikio kiundu kiria murenda kuhudwink ado na kio na muheano ni guheana muno tundu 2017 tugika campaigns cia governor wa Nairobi andu wa Nairobi ni mehokire maundu matuhu makihoka maundu matuhu ati mundu ukiraga kare heitinga hau rihurite mai mugokira na mitungi mugataha na mukihoka ati mundu ucio ri ati ni amuninira thina wanyu mundu ucio atuika governor to ndari na an idea ya systemic uhoro wa system wa ati niwe mwene Nairobi gota koguo ciuria cia tutire na mai nikiri ndiwe turehoka no ndari na Nairobi gota no arenda kurehe mai na maturera akohe no riwe wahe mai mitungi iri ukagwa kaba guthuro ucio riu uhoro ucio niguo riri uhoro wa maheni kana uria twiragwo ni Biblia gwaka nyumba yaku iguru wa sand muthingi utari murumu riu maundu macio ri ni maundu ma matuhuhu reke turikire as a country tuyurie tiriri oithu tuikara thi tugitikaniria tukiandika gatiba itu tukiandika na tukiuga maya nimo maundu maria twitikitie ithui ni magutwika unifying factor ya ithuothe tukiuga ati let the law be our defender sheria itu itwike niyo defender itu sheria ire twina yo nene muno ni constitution of Kenya na kuria guothe wauma wathie tiga kurugama gutwira githomo gitire na bata githi utharie
kogu andika manifesto ciothe no gatiba ni supreme. It is a supreme. Tiga gutwira githomo gitiri na bata. Ndugikire uthi utharie article 53 iyo yugite ati mwana wothe wa Kenya ni arikoragwo na free education. Uguo rauga Raila Odinga akiuga uhoro wa free education ni ti maundu aruta mutwe. Ni uhoro wi gatiba-ini ungithie uthome wone ati githomo kuma ECD. ECD ni nathari na primary school na secondary school ifatie gukorwo githomo kiu tigia toho kirugamirirwo ni thirikari. It is state funded. Ti uhoro okira auga uhoro wa health care Mukenya wothe ena right to quality health care. Mukenya wothe ena right to quality water. Koguo mundu ni atige gukira agathi kurotana kou guka gutwira agwika maundu maya. No, read the constitution, internalize it, twire maundu maya twetikanirie ri nimo we uguka na uturehere. Uhoro wa atumia ri ni uhoro mugeni kweli. Ugure ruga atiriri ati mundu waheo nafasi cia atumia 10 cigana na 2/3 no muhaka cithi kuria atumia. No 1/3 atiki It can either be 2/3 it's either ni gere mutumia gukiga 1/3 niki gukiga 1/3 niki gukwete tokwenda kuga gukiga 1/3 niki tukiga ikorwa atumia igi kuria arume. Yes, we can go there. Na turi atiriri no he mundu rumeri na wina andu 10 ri ukuheana atatu atumia mugwanja ni arume riu ri kana alternate gender. In fact na gutiri kindu gikugiritie makorwo mari atano ino no riri the minimum, you know, the minimum. Yes, 1/3 koguo riu ri ona even nikio turario atiri in demonstrating leadership kwa muhiano ko demonstrate leadership na kuonania atiriri maundu maria tuwikirite gatiba-ini gaitu ri we ni umetikitie. Okay. No na demonstration ya kuhe Martha Karua gite ya gutuika deputy president. Mundu no arore auge hihi ni maundu mahana. Kurado marararia makauga ati nowe atiri angi. Ati Kadro raigwo guo. Nowe ati. Kuri muga ati no ati mwana wa Azimio wanyu ri. No Martha Karua ithwe guku ri. Tuigurite atumia atheri. Atiriri. Tutirenda twirwo ati kwina councilor 10 kana MCA 10. Tutirenda twire uguo. No watoima hari igoro ri watoima niki? Hari igoro ri. Hau maite igiri kimwe kia mundu wanga gukihe mutumia gikingi niki? Ni kwaga waga. Number 1 ni gutureuria. Ni kwaga waga. No gwituke ni kwaga waga. Tokorwo mbutwire uratongoria ndire na andu qualified. Fai twire ni waga. Twire ni waga nigetha tumenye atumia ari othe makumite thutha ri. Ni thegethege niguo watwira. Number 2 koguo ndwitikitie we ati ginya ni mbica njega. You know ndwitikitie ati ginya ni mbica njega gukorwo ati ni wa promote atumia aya makoretwo haha. Ndwitikitie ati ni wa inspire atumia aige fiu nigetha oro development toithio wiki Kenya the whole world ni gwetikaniretie ati nigetha to achieve development ito no muhaka turehe atumia aige fiu aria tungihota thiini wa ite ici ni tondu riri value ito. In fact Martha Karua araugire atiriri ati haria tuthiete tutirugaga women leadership kana men leader tureragia uhoro wa leaders tondu ntuku achieve kindu gitagwo parity. Akona nginya ndagitari Karuku ni aragwetirie uhoro to ucio agikuot Martha Karua nigetha riri tiga kunyona wone ndi mutumia. See me, see a leader. Uhoro ucio wa gender ntukunina. See me, see a leader. Koguo wathi gucagura nakota qualifications to utumia kana undurume. Asha na ona ndiriigua andu makiuga atiriri tariu Martha Karua ri no ugie heo gitatu ni mutumia. Asha niwe jamba nyingi muno itari na qualifications iria mutumia ucio miaka 24 year old ari magistrate arafu riu takio kicokio muoye ugie ati ni mutumia umuhuthie uguo tu ugie ati ni mutumia na uime bururi wa Kenya mutongoria ta ucio niki ati tondu hena mundurume haha no I think uhoro ucio ni uhoro uratuonia ona quality ya Raila Odinga we mwene na twitatumia no tugia tiriri angikurwo no ukona position teo there were many men ni manariho aige fiu no uracagura gututugiria ithu atumia tondu ni turaigwa turia tugirie ni turaigwa turia tugirie na muraigwa muria tukwina nge marangotha aca no ga mundu to kadechi wagweta marangotha turia tugirie tondu ni kuonania atiriri ungirora karugendo karia Martha Karua agereire ri ni karugendo keho na ni turastraguraga thiini wa bururi wake turakinyite handu hangi tukauga kwina slave queen mentality guku ati no muhaka korwo wi mundu wa muthemba fulani nigetha ukinye metha-ini
tarore ate weyariririe na njira ingi weyariririe na njira ingi nigetha ukinye metha-ini riku metha-ini cia kuto maratathi ate no kuri undu ungi many people are inspired turi inspired fio ni kuona mutumia urutite wira na hinya fio agakorwo mundu wina murugamo fulani ni de munini ni ndirikanaga ai ngigwa baba gitu akiuga atiriri uria mathakarua awokire out on Moi kundu kwari na mucemanio ndiwe Moi ni atia augire akioya kibeti yake kwari kirinyaga akioya kibeti yake na akiuma na githie mutumia wi murugamo ngwiciria it's a big inspiration na nitucokeirie ngatho muno Raila Odinga ni undu wa gutuheshimisha twana tatu heida kemwe ndenda tuikerie tugicoka still ni na ni uhoro wothe turaria wa stakabadhi ici iratinda igitio guku o mundu erore maratathi akaura kona na thomeire Mauritius anga skuru etagwo atia no ganda wi haha Uganda wi haha ni utugerete ke Uganda wi haha mundu erehe maratathi haha na nikio raigua gukirwo ati githomo no nginya gikirirwo kuma nathari ginya uthie ndakoire horo wa mundu raiguire ni kuretio living certificate na atigeire thukuru nathari haroka athie kugira aroga ati ndaira living yakwa ya nathari arenda gutwara nigiti arenda kuruga andu arenda kuthie wira aragira living yake ya nathari no he undu uragwetirwo ira uraje gucenjia meciria makwa muno ona ingia kurora maundu maria mangi hena kindu kiretwo azimio la jitihada exactly azimio la jitihada na waste not a single child nigwenda tucinyitithanie muno to azimio la jitihada arauga aikorwo utuira wakaga na mahiga na aikorwo utuire wicere ma anatisan a carpenter mechanic ona na no guka okiokirwo ehe ngue gatagwo u ehe itinagio ngore itinagio u hatiri handu wathire thukuru akauga atiriri andu aya ni maheo maratathi mao azimio la jitihada tuikerie soke kaida atari kunene ni drona andu ingi muno maranyandikira kujuria niki muraria o cia azimio ni tondu onio marari na manifesto yao ira mwale yanyu na inywe eo nayo nyingi tucoka tumiariririe na tukwairia manifesto igire emwe ni ya azimio ewege ni ya UDA ya azimio ni ya muingi ino ege yakora ya ndukio na jeka ni tugacithathaura na ingi no ega kumera atiri mutigatuagire njuguma ura uturutite miaka mingi mu ona wakinya mahinda maya no turihotaga kwamurania ikarate nigo turerirwo turioragia ciuria njenga kuria turona kwagiriire na kirutage kana gutunia ni twaregire gutunia etiguo na mundu tutakahe platform ni mundu tari mundu urauga ati oka vagi ni rinyuago ucio ndoge mukora ikarite aha tutigemo platform atwe kamundu njengoke na njuguma ndunoka twaririe ideals kana po ukire ukuite njuguma kuhura ngania tutingiguikaria ati tukuhurire tutigwika tondu ni tuhetwo wigiririki ni Ngai na kambuni no na ithui enyewe tuikirie tucoke kaida atari kunene Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Duanyada Arone ndamugeithia na ritwa ria Mwathani ni ndego wa home uri orwagirira ihoto cianyu uri orwagia na ungumania twani na ungumania nitukota kuthondeka waru citu
mbembe citu, nituguthondeka iria, nituguthondeka ng'ombe citu, nitukuhota guthondeka mathibitari maitu, nitugwaka mabarabara na njira iria yagiriire, turore ithomo citu ciothe, turore ayuthi aitu, tucoke turehe thitima micii yothe, nitukurora utalii na ne Oroborosat Aberdare Ranges niguhota kumicokaniriria na turogote mbeca kuma kuri utalii, mbeca cikuhota gutwarithia ukuria wa Nyandarua na mbere. Ndegwa Wahome, gavana witu, jaba ya wira, jaba ya Nyandarua. Imara Land Investment Limited makureheire Peakview Gardens na Nyuki Phase 2 negated community neri farafaraini na Nyuki guthiru muruti dagika 10 tu kuma na Nyuki CBD, dagika 20 kuma na Nyuki Airstrip na kilomita 2 kuma Olpajeta Conservancy. Waigurire brotishi cia 50 by 100 cash offer ya shiringi 100 ria 99 kugura na installment ni shiringi 225 urihe deposit ya shiringi 60 balance urihe na meri 3 ohoro makiria hora 0717 444 333. Imara Land Investment Limited, your title deed, our commitment. Mheshimiwa wa witũ nĩ mũthii mũno mabũrũri ma nanja, tugerie gũthondeka makorobia maitũ mũno na tũkoigwo noguo rĩgane gũtwanjĩra na ciringi 10 ngona nĩ wega tondũ mbere tũragũragĩrwo ciringi 3 ona 2 nginya Kimuri. My government will establish a full-fledged ministry for export promotion under a CEC for export promotion, and we are going to have directors working for key markets such as America, China, Europe, South Asia and the rest of Africa. Kiambu County, kava mwena wa Ngai. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Mamu anywe naku munene tukari undu wigie mami maya ti mahitia make. Njira ni mahitia mau, njira ni mahitia mau riu. No muhaka tondu ni twetikire kugia kihiko-ini twethe kihonia kia bara citu. Undu ni urandurithia muno, nawe ni uramenya wega uri aranjikiire murio wakwa no kanyitanira nake. Bigger is better. Ati no ugure mundu nene taika ithano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family, twina area ya borithi, twina provision ya playground ya ciana citu, tuhorere thimu otha icigo ku Optiven 0790 300 300. Asanti sana ni guthi na mbere na guikarania na ithiru cini ro muthe inyuinyu othe muratwandikira. Ndona Betty Muguro, Thuita wa Ngui, ndona andu aingi muno Steve Amolo, asanti sana. Catherine Wanjugu no kogo ko in, Susan Mahehu, asanti sana. Thank you very much. Ndona mundu witwo Elijah Kimani na aige muno mwe thiini wa mitambo thina mbere na kutwandikira nguko ngithoma SMS yanyu 22488 ni namba itu ya SMS no aranirie na ni kuri Facebook. Mike Njenga na Daily Twaihura chapa yawira. Thank you. Na nino ndo akurunga kaundu kau karagwetirwo kuu ri ni twale na afitha a githomo ako ona ngwicire kinya Njenga Nyokabi ari haha wa Gathesha. Transition yaku manathari kwa Njenga Kiambu kumanathari guthie wan ni 51%. Kugoro igatiriri itura rina ciana igana ri no ciana 51 49 thiete ku kiu ni kio kioria riu abotige na icio riu niguo one kuria message yero imaga aya 51% aria mathia form 1 ni 35%. Kogo hena spillage haha gatagati ka nathari na class 8 head dropouts.
ucoke muigue mutongoria arugama uga atiriri githomo tikio kia bata muno guku kiria murenda niki no riu ri oya the same ucoke uthie na ku kwao woe transition ukirikanaga kwari na PS wari kuo thiini wa githomo miaka mingi muno na hotia kumateithĩrĩria kiu tukwendaga wambe uri ho na o tukinyitanage kaundu kaugerwo ka jitihada ri tekenjenga ndameno ri ugana mweno mwe marauga horo igi ikono itutiero prophet ati jenga tukeria horo wa maundu ma nginya mweno uyu ungi marauga uhoro igi economic empowerment, economic development, economic liberation no ta njira atiriri ni twirwo thiini wa thi mundu atwandikire bururi uri wakorwo na economic development kana liberation aikorwo gutirarwo na wici ati manifesto ciothe njenga iria rio no nginya turiuga ati uro wigi wastage wakorwo gitwira ati trillion imwe ni kuiywo iyago ungerio horo wigi uthii wa na mbere utekwari horo wa wici niki ati maundu macio mothe Raila Odinga ni araririe no akauga no ni njui kuria mbia nete tugukindira horo ucio wa conta county urana ringi county njengeme ukona ni ta ngukwira hurahuria mudokira hurahuria haria ati ndui kinyamu kigima ungio auga atiriri miaka eno 5 ni kiki yekika turero ta gukwanyo Nairobi oiguo horo hari magoti milioni 140 ile ciunganagia o muthenya njeka no 40 cionekaga riu ri nituraheirwo manifesto ati maundu ma mothe ni mekwario no andu matekwario horo igie wastage tariu kurerwo atiriri handu hakwario horo wa ungumania ri kirabatirio thiku ici kiretwo wastage tugwika atia gutigirira ati ni spillage ni systems tugwika atia ati maundu ma mothe either kana ni Kenya Kwanza kana Azimio ati no nginyagia muri twira uku na mutuhe statistics toguo turaiga Nairobi wa konta igathia twire atiriri milioni ici 140 ibatie kunganio cigiaga ku icio 140 to ni cio ndiro soro wa mbere nyambe njuge atiriri andu acio ngi ndegutinda ngigweta ri nini turi tweka curi mwe haha ngauga harenda mauga ni mendagia nguku na nie ngirutira ta mwanake ndire indo muno no ndikiagite gia kuria ngiuga atiri na ngira Mike mundu ro karehe mbica ya mundu ucio akiendia nguku kandumira na banga mwikirira ngiri 20 mundu ro karehe video ya mundu ucio akiuga ni akarwa na ungumania ngekira 50 ati ni akarwa na ungumania thiini wa cigo iria aragia ngiri ta 10 agithiuruka bururi hatire kiugo na kimwe ikorwo ikiaria uhoro wa ungumania na koguo kwiragwo atiriri ni muthungu augire from the abundance of the mouth spoken the heart the mouth spoken mundu aragia kiria kingoro na angikorwo makanua gaku gatire kauma kiugo ati ni ngahurana na ungumania ono ngicoka wone ni twakuringiriria uwe hau ni ithu twakuringiriria kai we nduri handu hariku nduri handu hau ungithikiriria Raila na Martha every time they speak higo ciothe maria no nginya magwete ungumania ni tukarwa na ungumania ABCD na tugekira mitaratara ihano koguo no ambe twike assured mundu gwitwa ihora ati mwena wa Azimio ithuĩ ni twi tayari kurwa na ungumania tondu na actually mwena uria andu arĩa mwena wa Azimio ni aria othe marwa na ungumania mundu wothe wikuagirwo kaundu ni uyu kuria thiaga na no icio tinde tote cia muhu ni uhoro wa ma mundu afutwo thirikari ni tondu ni ungumania he kuria onaga wako mundu athia hura biashara ingĩ tetekiritio bururi uyu njuru he kuria onaga wako governor nyitwa toro igoti-ini impeachwa ingatwo thirikari-ini ni undu wa kuiya he kuria mukagirwo na kou gitumiro kiu na gicamanio kiu ri kwina mundu renda kurugama giti gia president na tumuhe wira tuwe inspiration na ndore atindaga nao na kwiragwo show me your friends nyoni arataku na ningumenya we mundu wa muthemba uriku aiko thiurukeirio ni andu mabutetwo thirikari-ini ni kuiya uthiurukeirio ni magavana ma impeachetwo ni undu wa kuiya ucoke utwire we ni ugutongoria macio ni maheni koguo Raila Odinga ni onanitie we ni ekurwa na ungumania
na nikio aracoka akahota gutariria gukagĩa na economic growth atia. Nyambe ndwe na ungumania na njira ya kuwikira arama. Rwe handå angĩkorwo nĩ hagĩaga accident hathiaga hakandĩkagwo black spot na hagacorwo ga skeleton hau ũguo. Rĩu we umĩte haraihu warora ũguo kona kĩ mũndũ wothe ũrĩaga wabici ya thirikari bũrũri ũyũ wa Kenya aingĩra wabici ya thirikari ũguo okorwo nĩ minister okorwo nĩ PS okorwo nĩ kĩ arĩa ambaga gũthiĩ kuonio kwĩrwo gũkũ menye ungumania nĩ ta mangũ arĩtwaragwo training ungumania nĩ mangũ na ũngĩrora you can be able to tell do you atiriri ona we mwana waku ũkĩmenya gĩkũhenia ndĩritũ na akĩaria ma he ũndũ mwana ũngĩthi kũmũ discipline nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ akũhe response ũtigane nake tondũ it is so genuine na harĩ ũndũ agĩkwĩra ũmenye nĩ kũhenania arahenania niĩ nĩ ndoranĩte na Raila and I can tell you Raila is very sincere, heart of hearts, ngoro yake hau ungumania na kindu kingi na kiu no nyende ngwete muno Mike hingo ciothe akeria na huthira kiugo gya githweri o ari atua kwaria augaga orio ni anake twamurie to ni ndi mutwarire riu ngwiciria ndi mutwarire memorandum ta 5 na nikio ndakwira ugithie break ri manifesto ya Azimio ri ni ya muingi ti ya Raila muririkane wega haha ona mungithaka clips Raila athiuruka bururi uyu nginya andu manjia kunegena agithiaga o county agaikara na atongoria makiria ma 5,000 akuu akamuria guku kwanyu ri kungiteithika na ki agathie county ingi agathie ingi Azimio meetings irekirwo makiria ma 200 bururi uyu nginya arona document na thiini wa micemanio yothe arauga orio ni anake atiriri riu ri thina uria tugia bururi uyu ri ni mawira ithuĩ ta anake wa tũteithia atia ni ndimũrĩtie kĩruta maita maingĩ mũno akaheana solution imwe agwaga uzalishaji manufacturing uthondeki wa indo na ndarĩ kĩndũ gĩgĩ agwaga arĩkia ũguo nĩ arĩkania nawe because he knows ni ndathire kĩganda kĩmwe gĩa gũthondeka iratũ cia Rabahana Mombatha tukĩrwo nĩgetha mwarĩria aruti a wĩra rĩ gũkũ no twĩkĩrire public address na nĩ tũgũthiĩ harĩa tũgũthiĩ na nĩ ma tũgũthiĩ twĩkora public address ĩho nene mũno andũ acio matingĩarĩrio na kanua nĩ ũrĩa marĩ aingĩ kĩu nĩ kĩmwe tu kĩganda kĩmwe tu nĩ kĩa mũkenya kana nĩ kĩa mũndũ wa kuma na nja nĩ wa na nja no nandĩkĩte Kenyans acio othe nĩ Kenyans na hau Mombatha iratũ cia Rava na agĩtwĩra market yake mũno na nĩ nja koguo nĩ ku export na agĩtwĩra mwenda gũthiũrũka kĩganda gĩkĩ rĩ mũkiuge mwĩ gũkũ the whole day tondũ nĩ kĩnene takĩnjĩre ũguo arauga one county one product iratũ cia Rava ora mawĩra gũtirĩ akoria atĩrĩrĩ Nairobi ĩno ũguo ĩhana yothe rĩ manyũmba marũgamĩtio ũguo nĩ cuma no cuma icio ciothe rĩ ciumaga cingĩragĩrĩra haha Mombatha kiuma na nja bũrũri ũyũ wĩna cuma nĩkĩgĩiragia tũrute cuma icio na thĩ tũthithondeke tũrũgamie nyũmba icio na cuma citũ araya nginya example ya dome ĩrĩa tũrarĩ arauga atĩrĩ dome ĩno ĩrũgamĩtio nĩ aluminium ici nĩ aluminium thĩ na aluminium is one of the easiest metal to make cuma ici ciothe rĩ ciumĩte na nja wa bũrũri harĩ kahũa aragwetire na mũrakĩrĩ ora ivona nyuĩ atikakĩgwetire arauga kahũa kau ka Nescafe gatigũcoka kũnyuo Kenya kahũa karĩa gekũnyuo nĩ karĩa ithuĩ twĩkĩte atĩa twĩthondekeire mũndũ ũcio arathiĩ na mbere arauga atĩrĩ indo cia thitima electronics he is so specific ndũĩ kwĩna andũ maugaga atĩrĩrĩ tũgwĩka manufacturing makarĩkĩria he is specific, he is coming down indo cia thitima ici tũraciumaga China thimũ TV nyamũ ici cia kũharũkia kũrĩa socket-inĩ ciĩtagwo extensions icio nĩ nyamũ cia kũruta na nja sincerely akiuga nyamũ icio ciothe igũturĩrwo kũ arauga matinga ma kũrĩma tũkũnyithanĩria gũkũ ngari automobiles tondũ aroria atĩrĩrĩ hydrogen rĩ yumako Pede kiuria kiu aroririe kiuria kiu onayo kona atĩrĩrĩ nĩ mangahe andũ tũhĩtagia
hydrogen yuma maini is just separating hydrogen from oxygen na kagwa na oxygen yo wa separate on oxygen yo no useful no ri mihuthira hydrogen yo ri iguguteithia guthondeka ki energy gari ici nacio muguturari citurwo gari cia thitima electric vehicles no ngetuirie president Uhuru Kenyatta uhoro ucio natindikite muno actually na twagirwo korwo tukianjia kuona imwe ya separate guku Kenya na Raila no ona akenajia kwari uhoro ucio arauga gari icio mugutwarithia gari icio cia thitima itureirwo guku gari njeru clean energy rekegwire gutiri kindu gicama ta gutwarithia gakari zero mileage arauga ore twakiraga gari njeru tutwarithie gari njeru gari zero kuko manufacturing ri ni kuringana na ni ri kiundu kiu nakio ki ngoro-ini yake hando very deep tondu ni athirukite na akona mathina maria nake maramuhe na nikio wonaga maisha-ini make ugindutira mbica imwe kana handu Raila akiheana handout andego marageria muno gucaria Oigwe handu ati Raila maigire tu ato no mwega twarikie ni gucoka ukiaranirie so manufacturing ngoro-ini yake ni kuona mathina maria anake mari namo matigocovwo na handouts matigocovwo na kumanengera tonyamu matindeke ati nituo ati unjire nie ndindeke nyamu nyenderie matunda hau ati niguo ngatonga hindi iria kuria kungi Silicon Valley nicio ira gwetu Silicon hena mwana ke urari horo yigie maundu macio turatwagia na njenga the knowledge economy horo yigie technology na innovation no ngirora ri wetikie muthuri uyu ni mugimana ni specific to the point ri ni arariri horo wa mutu after gukiari horo wa manufacturing naki rogo mutu ni no ngaguithia bei ya mutu wa ngima no ikagwa arauga bei ya maguta no ikagwa kindu kiria gisapotaga manufacturing muno ri eti maguta no akaguithia aracoka rahutia kindu kingi kigwitwo data bundles isi anake matindaga nenda-ini cia kiria ri by the way another big employment ethini wa internet koguo agoithie ati gukorwo data ni almost taburi wewe na computer gaku na gathimu gaku no urute wira waku na turabatara gukombora nyumba turabatara tuga computer kana thimu smart na data aracoka rauga undu wa kana maundu very specific energy ni akaguithia thogora wa hinya wa thitima tondu icio ciothe wacirora ira support ki they are coming back to manufacturing how no mutu by the way utariho ici ingi ciothe tondu na manufacturing ni endaga research na research yo no uri kihuthira internet na ki na maundu macio mothe koguo after that deal na manufacturing joke deal na basic commodities cia mwananchi wa kawaida maundu macio magita ugima wa mwiri by the way magakorwo mari bacici kuma gwi thirikari nie unginyandika ri na ni ndirona mushara ri tondu ni warehe manufacturing warehe kiganda weka uguo raugire ati ni ukanyia ukaheana incentives ni ukaheana maundu maraguciriria aigithia aracoka arauga ni akarora muno nigetha aigithia moke ri kindu gitagwo immigration laws na arauga immigration laws garora muno investors akuma nanja Aliko Dangote oka Kenya ahingicwo ni mundu tu uyu urarugama giti gia president hindi ria ndakuiga kiganda gia thimiti guku agioka akihingicwo ni mundu ucio agitwarithio no na agitio kiretirio athire Ethiopia agikinya Ethiopia akorire mugeka mutune na agikora na agikora citizenship kana oraia wa Ethiopia we metha iguru akero in fact guku uriingiraga no kauma wenda na kuma muthe we mu Ethiopia na ni twakuhe citizenship ni ahandire kikanda gia thimiti akiurio nginya haria urenda okorwo ni haria wenda kwariria na Ngai waku riu ukone kanitha kana ki kana ni muthigiti kana niki ni tugugwakira guthaithwo nigetha ake kiganda kundu kuriku kundu ku kindu witwo mawatho macio maradiru na investors Kenya ri ni marabatara kurorwo ringi weru niguite guku etirio bea cigana ciare nyingi we ciare bilioni cigana kiganda kiria endaga guceta guku thiini wa bururi uyu
kiari kia makiria ma bilioni $3 agitio 10%. 300 billion kugwaretio billion 30. 10%. Ni undu wa gwika atia irio ni mundu nigetha tondu riu no irio ni arume na ona ni andikite no wamwitirie mbeca icio neugite horo cio tithiri no cio tatwira tiri kuria Ethiopia ni athire agiaka kiganda ni athire Ethiopia ati ona matiraki ona thimiti ndwagithie muno urauga atia yes na kiandika Ethiopia yes we mundu wa kiganda ri mundu wa kurehe kiganda ri ni nyu ararehera wira by the way Aliko Dangote haria akinyite umuthi Terado Aliko Dangote no Aliko Dangote ni mundu uria wi mbeca muno thiini wa Africa na thiini wa list ya andu aria tongu muno thiini wa thi eho ena banga 110 na mundu ucio he kindu araugire Aliko Dangote na augire the next phase of millionaires will be farmers na he kindu kingi ararora thaici njoe ara set up uhoro wigie mucere nerenda ku deal na mucere muno to ne ari gwatiriri so adiraga space ni ya commodities maundu maguteithia andu koguo ti mundu urenda mbia ciake cia muhuko arenda ku invest andu mone mawira no na investor tocio oka akagerio magerio-ini ta macio magwetio mbeca ta icio ari ake county iriko na kuikamba-ini na kuu nikuo matwaraga muno no atwarire Ethiopia na agicoka agithie Rwanda Rwanda ni kuri handu na agithie Rwanda mundu tocio koro ndacamanirie na murahu tocio ramwitia mbeca ta icio ciothe ri mundu cio bilioni 30 kiganda kiu kingiri haha Kenya nikingiraruta wira nikingiandikite anake mangiakite nyumba magatwarithia mitoka ya miega ni undu wa kwandikwo kiganda-ini kiu na riu ri ndikimwira riu tondu ni mwakigua maundu macio ra magithire ri andu aria mekaga uguo megiti kingi githe wa gia president megiti-ini githe wa gia president magitia andu acio metagia mabeca macio mekaga uguo megiti githe wa gia president riu kimanengere gia president mukainamia tondu aiko ni ahota gwika uguo hau thi yaikarira haha iguru investor ni mundu wagire guthaithwo urathaithwo ni bengi njenga uguo bengi ra guthaithwo uingira kwao woe na ne bia marakuhe no ni tondu maramenya hena ka interest mariria he mbeca mekuona handu hariku koguo investor na akiagiuka agirwo guthaithwo okaige kiganda kia bilioni 10 muone wira muone foreign exchange tondu ringi ni ari import indo imwe ni ari export indo imwe muone foreign exchange muone mbeca ni nyu muguteithika Raila Odinga is promising all that na akahutia ngoro ya mugikuyu haha tondu Raila magetutikiria ingiti ya gikuyu arahutia ngoro ya mugikuyu riria aramwirire ni ndaingira uguo within first 100 days fertilizer ikauma ciringi 2,000 kuma ciringi 3,000 mugikuyu ndari kindu kingiendaga koguo ndarauga tu kugoithia ti kugoithia ni aragweta bei ati kindu ungirugama mbere ya andu umwire ndwaugire ni ukagoithia waugire ukendia ngiri cigana 2 kuma ngiri 6 chemicals kana ndawa cia kuhuhiriria waugire ni ukagoithia matinga mathondekerwo guku nigetha aria marimaga mbembe Rift Valley magure matinga ma raithi tondu ni local assembled na ni mega marime namo mero arauga gutire mbembe ona imwe na thanda ikauma na nja iria ciothe cie Kenya itambite gutuika ate ni ciathira ti mbembe andu marimage Congo na makarima kuria kungi makarehe ciao mbembe maka import riria murimi wa mbembe cia kairabuthira ki ikumbi tabakiragwo mahande ma avocado exactly ati ne riu tigana ina mbembe ni ciare mai handai makondo riu handai makondo fia are you hearing no raigua maundu specific arahutia uguo kaundu karia karanyita mwananchi wa kawaida ngorothiini na baba kia nayo agoka kahutia tondu ndiramenya ni tuguthie kuri muheshimiwa nigetha nanie nginyie hau baba kia nayo ni ndiraigua ikihutia muno na baba kia na universal
healthcare na nyamu ne ramicokera maita maingi bai kondu kuhota kuriha reke thirikari ikurihire na ne njugaga andu aria makoretwo ho nao matire marehe policy teyo ni kuhitia muno in fact ungiciarwo bururi-ini ucoke utuike riria warwara bururi ucio no kwirorere ukue ni kurwara then hari na kirumi gigutigwo bururi uriku no igua uria amwe makua makirumite tiri kana mekite maundu mangi magatiga irumi naki gwiciro na mundu ukuete ati ni undu wa kwaga ndawa ni akuaga na ruo ruingi muno tondu gutiri kindu ungikorwo witigeirie jenga hindi iria wi murwaru ona angikorwo ni kamugunda kau mukugaga broti maguta ni ukanagirira nigetha uhone na kogwa iko thirikari no ihote kuga ati mundu uria biu utarehota arwara ithuĩ tukumuthondeka free of charge atigwo muoyo ona kondari kindu muoyo ni ekuhota gwetha kuko ni kindu kingi kingituma tuone manifesto yo ni realistic na ni manifesto ingiteithiriria mu Kenya well researched manifesto rahutia maundu ma muingi no ni undu wa gukuruhania muingi kuri manifesto ingi iguka cia boardroom cia ndo kwandika me handu maikarite thi a group of people makandika mamurehere no ino mumenye na nyu mureira wananchi ni muonira ira kuu kwanyu na akimuria niki mukwenda na nikiro na maundu maria mothe arahutirie ira ni maria inyui mugaga ta wananchi. Asante. Ni tuikirie tu hanini twarĩrĩrie ũhoro wa Azimio first 100 days in office. Ni ndona nwagweta baba care, ni ndona kwina inua jamii, kwina maundu megiĩ nation building, very important, kwina maundu megiĩ gĩthomo. No maundu maria ndacokire kuona marahutirie nie personally ndaigua ni kaundu ingĩenda kũigua muno na ku understand uria gegũthie ni kindu gĩgwĩtwo good governance. Arari uhoro wa public service delivery and fighting corruption. Nena sokire arari uhoro wa security. Arauga no nginagia biraro cito na thigari borithi mongererwo mishara. Exactly. Mongererwo mishara. Gwicira ucio niguo naguo undu uria tungenda kuona kwa narua. Na no turirania atiriri. Mundu witwo Mutigaire Kibaki president. Okiri akiuga there will be zero tolerance to corruption. Akiuba aumire kwina mega corruption. Akirikia tamu yake kwari na ritwa ritagwo mega corruption. Nitukuhota ta bururi kuona ugumania ukirwo naguo. Ni ekuhota na augumania nio aige gukira nginya andu aria makenda kuruta wira na gutire mundu we nyitagira kagoti ka munene uguo atoi ni arathi gucokia mahea ni ekuhota hihi kuhurana na ugumania uyu ona tariu mieri no yatigara ri hari andu aria megukorwo makihothera kiondo giake gya kurugama ri ni akwamukira mbia cia andu aria maiyete bururi ikarate jega ndwe kabinte onetia US ni uragio Obama na Clinton ni moragio ate ni ama todosho ni maka influence policy yaku toguo wagweta kuna mundu rathi guku akiuga ate andu manywe nduku nduku no nginya urie atiri ngalo nginya urie mundu urathi horo anja mwino ri no ri thutha wake bururi wina ciana bururi turageria kwina maundu maingi bururi wa bururi uyu no like andu ate no nginya kuria atiriri no ugukorwo fund campaign yaku tumone uguo tondu acio hihi nio magoka kuga ndautire mbeca ciganona ni andenda gwekona ngacokia mbeca ciakwa atia gwicira no tugicokere tondu wanarugama riu ta no ngerie kurora aria marakwira gukarugama kasarani na marendaga atia eni sawa katuikirie tabarira ya Kimuri asanti sana inyuothe murathie na mbere na gutwandikira ni ngatho nyingi muno ni andu aingi muno me mitambo-ini ni gukongegeria gukigweta o mwe anyu asanti sana Esther Dego ratwira kuria muthure ngatho nyingi muno mundu witwo Maina wa kuma kuria Nyeri asanti sana na aingi muno marathie na mbere na gutwariria tuikirie msoke kaida atari kunene.
fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Atongoria a Kenya Kwanza na UDA matongoretio ni Rigathi Gachagua, Justin Muturi, William Kabogo, Moses Kuria, Senator Kang'ata, Kimanisho Mwade, Denyoro, Alice Wahome na arĩa othe mararũgama na ciama cia Kenya Kwanza ni maragwĩta mĩcemanio ya mũingĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ Tuesday no tarĩki 7 makambĩrĩria Keno, Kabiti, Kĩvingoti, Karatina, Mũkũrũini, Uthaya, Kĩandũ na Rumoro marĩkĩrĩria icoga. Na no tũgakorwo na Governor Anne Waigũrũ, Governor Mutahi Kahiga na Honorable GK, Ainita Franco Wasubu, Evans de Matthew, Lusewa Beoya Gai, Tebayo, Samikei, Milka Jabi, Groya Junior, Muigai wa Joroge na DJ Sony ni magacaja Murado. Nĩ mĩcemanio ya mũingĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ Tuesday no tarĩki 7. Umĩra itũcire. Thutha wa kuinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 rĩu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2 roti cia 50/100 na rodaika 20 kuma Matu Town Nyamita 800 kuma Masinga kũndũ kwĩna maĩ thitima ona neighbors irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora nĩ ciringi 250 ũkarĩha deposit ya ciringi 50 balance ũkarĩkia na mĩeri 6 na wagũra cash nĩ ciringi 230. Oho no wĩgwatĩre roti cia 50/100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora nĩ ciringi 120 na wagũra cash nĩ ciringi 100 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Hũra 0718004455. Wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ire turi nawe ciku tuikaranetie metha ĩmwe we mwana ũrĩa ũngĩ na niĩ ũyũ ũkĩnjarĩria ngakira ngwĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ ona nduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wanduta igoti ngakĩra wandehera irio ngaikia nja mbica ciaku ngainamania nganjia gũgweta mũkũgo nikine mwere awetagwo tushukuru noti baby. Yes, njĩtagwo Salimian kana Kanyundo. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwa Shukuru tasikiza tune yaku hũra namba ĩno *811 *278# *811 *278# wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Shukuru tasikiza tune yaku. Mũciĩ wa Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Asanteni. Tukiarĩrĩria ũhoro wa violence tutige gwĩciria atĩ nĩ kaũndũ kahanĩkaga na kũnja no mĩciĩ ĩno tũrĩ nayo andũ arĩa maaffectagwo nĩ ũhoro ũyũ mũno nĩ ciana tondũ ndarĩ na hinya wa kwaria ndarĩ na ũndũ angĩka. Ndĩrenda wone mwana ũyũ atĩ environment yake nĩ guoya na gũtangĩka na kana gakambĩrĩria gũtangĩka karĩ kanini. Walk into your favorite Naivas Kiloko and find the cleanest discounts of up to 20, 30, 50% on the latest home appliances, electronics and electricals for your home or office. Gatho nyingĩ mũno no tũthiĩte oega akagwetagwo Tris Mwai akauga Mike tell Solomon Kuria to explain well about what Baba said about Mitumba market because it has employed a lot of people
in this country. Mwangi Muthiora, Asante, mitambo-ini kwa interesting debate there, debunking ignorance in our people, geithiria ageni acio muno. Uyo Perpetual Mwangi akauga he Mike, eti baba alisema nini story yangu ya mitumba. Gucia andu ni maenda kuigua muno ni ndarikana kiari horo wa baba no ria baba yagirwo ni gukurio bururi uyu niguo uguo cenje gutumiro ndiui muthoni haha harathire ati undu ria munene muno ingenda kuga horo ucio tondu na after baba augaire horo wa mitumba onake ni araugire ngoro ni urathikiririe ati gutire biacara ya mundu ikuhingwo undu ria mabataire gukorwo makimenya ni atiriri kuga ati ni ugu strengthen kana ni ugu revive local industry ya cotton making ri ti kuga uhinge biacara ingi ni kuga atiriri ati in the larger manifesto ri mundu ni areciria horo wa employment of our youth na employment even of farmers tondu ukuria-ini wa baba ri ni uramenya hena employment creation ni tondu that household ikugurirwo baba kana household iyo iku encouragewo ati riu mugundo tondu gwi kundu gwakuraga baba fiu no riu tha ici ni undu wa go collapse kwa industry iyo ri ukona riu andu acio matire income iyo ni yorire koguo it is in the wider scheme ya ku make sure ati anake as many as we can ni matuika employed and also kurora ni kuriri ni ku tugiruta employment uhoro cio wa mundu gukiraga kauga ati anake turi employer 500 mwaka ri ni uhoro urabatara ku interrogatewo tari no wiciri uhoro wa consumption ito ya textile as a country na wiciri nginya uhoro wa uniform kwa muhiano ukire wonera ini ikoragwo kuria outfitters the consumption is a lot no na nitowe we know how to do it no to kurie tari ure uniform ure tutikionaga cia mitumba andu maraga gwiciria uhoro wa alternative eno engi niki utiga gwiciria atiriri tondu tuga ni tuku revive industry ya cotton ri ni ithuĩ tutagetetwo I do not think that is the direction no ni ati when uraria no kahuna niguo no ni kuri andu angi aingi muno makiria thirikari ino onayo ireciria uhoro wayo na kugeria kuyuria atiri ni atia tungika nigetha riri aikorwo kwita riu uguo mwishimu akuga uhoro wa steel industry koguo aria mara import cuma ri matingitugiria tukurie industry locally I think that is what as long as we competitive na as long as riri tondu ndiramenya maundu macio bothe ni magubuatwo ni sheria fulani and certain policies tondu ndungigikira umuthi uguo uge na ni ukwambiria gwika maundu undu ungi wa bata muno gwenda kugweta ni horo wa riri azimio la ajira ate anake aya maturite in industries mundu ni plumber azimio la jitihada ate mundu ni plumber na turite plumber miaka mingi muno nyambe njuge ati kuri anake na airetu that they shire horo wao muno thirikari tanarehe free secondary education ri kuri andu ingi muno ma fallire out of the system na mundu cio agituika kinyire form 2 mundu cio agituika kinyire grade 8 na riu gukinya hau ri tikuga ati niguo mwico wa maundu kuri wathirie kiingira ni carpenter tha ici kuri ni masons nyumba ile tuikaraga ni umakite mundu cio ri kindu kiria kimugiriria age wira kundu ta hihi wathi kwa muhindi kana na thirikari-ini ni ati ndari riri tondu ni twatuikire na mutugo wa gwitia maratathi rehe maratathi maku tuone ni kuthomeire nyonia uguo roiga ri nyonia kugukuru mundu no korwo thirikari yathondeka horo cio wa kuhe andu aya certification nigetha mundu agathie hau akauga atiriri nie na ni tondu ni twendete muno ona ni tugetagia experience ya miaka kenda no kaneana nita ina initiative iyo ya kuoya andu acio na kumahe nginya appointments uguo roiga and even trying them in terms of practicals ugacererwo kou wakaga nigetha riu ugaheo kindu gitagwo certification no ni ona iroka at a cost no horo cio wa school fees ri niguo tumaga wone andu ingi muno makiura na magatuika matina na certificate teo horo ngi ni atiriri tari wa hingura ngathiti ya every Friday wonaga mawira ma advertise to maingi muno nginya mawira ma thirikari no twende thirikari irumirire uhoro uyu urauga ya go strengthen middle level colleges
na kuga atiriri mawira mothe ri nginya umuthe wenda gutuika cleaner ri ni uretio degree ni uretio diploma maundu maya ma colleges and all that thirikari ingituika atia ni irekirira uhoro uyu wa gwitia artisanship nigetha uguo kurire tondu na kuu miako-ini ri undu wanaka na ni wonaga kuu mwako-ini andu mena levels of leadership o kuu kuri wanatuika foreman turaga wi foreman kuu uguo how does that experience count nigetha onawe ukahota guka tondu maundu maria andu ajua kari kaingi mariragira ni atiriri matingihota kuona maroni fegi tondu nduri na evidence ya continued work partnership na mundu nigetha wathi haria fegi no umere atiriri ni ndi engaged for 2 years tondu maundu mao ni ma o muthenya sort of creating structures kuri andu aya tondu mekuo and apparently re nio aige few na ni andu ingenda muno thirikari kona kindu getagwo affirmative action tondu thirikari noyo yambire kuma sideline ndiria mundu agire school fees few ture na mundu ucio drop out of school re ni havati gukona affirmative action in a way nigetha no maigue ni moyo na bidii yao ri ni atuika recognized reka njuke bulletin number 8 ya Azimio manifesto ya Azimio maruga atiriri ati gutire wastage ya mwana ona uriku wastage nitwabe twali horo wa wastage wastage ni riri wastage ni riri ya mwatua mwita bururi ati mwina framework ati mwana no mwaka aume nathari athie primary athie secondary acoke athie through either college or university ugo niguo mwatua mwita bururi na mwatua ugo mwita bururi ri 844 system na riu ni tucenjetio through the CBC to na 2633 ri ugo niguo mwatua mwina bururi mwacoka thiine wa system uyo mwatua ri kwagia na bottlenecks iria cikugiria mwana ucio athie through system iyo bottlenecks icio ri ni ta mbeca tondu wagithi haria ukore ni harihio ngiri 30 ri mamu wanyu kana dadi wanyu ndari nacio ri riu we ni waikara mucii ni murigo wao ucio so that the commitment by the Azimio government ya kweheria bottlenecks ici ciothe nigetha gukorwo kwina in the new system 2633 mwana akauma nathari akamatch majestically to class 1 agaikara kwa miaka 6 akauma hau agathie junior secondary school akauma hau agathie senior secondary school that is a commitment a constitution ine na gutiri undu mundu angika uhoro wayo the only thing that the government can do ni gutuika committed committed tondu hindiria Raila Odinga acinde kithurano tondu agacinda akoya Biblia ehite nayo auge nie ni defender wa katiba na bemwe defender wa katiba acoke ikare thi nayo arore atiriri uhoro wa githomo ri ndehitire niki ga defend ati gutire mwana ona umwe ugatuika wasted gutuika wasted ni tariri riu mwana ni agitigire fai kana age guthie wanu toguo ranjira statistics cia Kiambu ihana ni 51% ciana icio igiri ciathie ku iyo nio iretwo wastage iri igi ni horo ni philosophical in terms of neuroni tugicenjia from 844 turathie to CBC tondu competency based curriculum wira wao ni riri ni kuga atiriri we are nurturing the potential of every child mwana o wothe we wari mugi muno chemistry nikio wathire Nairobi University kwi mundu mwathomire nake ndaigua chemistry kana physics no ari mucori ni angiacorire artist no nuona marehe kigeranio matiageririe maundu macio mangiageririe maundu macio ma gucorari we ona ndungiathire university no nuona kigeranio kiria marehire ni gia gufavire we uyu ungi nake ri aheo ndiniki na maundu maria we oi na maundu maria endete na maria hetwo ni Ngai ri mutia mageririe riu ucokete kuigua andu amurengo ri ungi makiuga ati moka kunina CBC na ni tondu ni guithikira makirite uguo magathikiriria aciari marauga atia ni ngukungurire horo andu gukorwo magimarite kana ugithi we ngari ni yaku ri heka rwimbo ungithikiriria uigue gatire no riku uigue muini ucio okerire tu agithie studio akia microphone akiambia kwehuta hutia goko akeinaga no hari rwimbo rungikirwo uigue mundu ucio eno riku ni murikiru ndeto icio araina ri cirauma na ngoro yake acio ni andu aria eri twinao haha metha-ini twina mutongoria wa Azimio Umoja murikiru mundu murikiru maundu macio arauga ri ndarauga tu maumite na kanua it's from the abundance of the heart
maundu macio arauga ona angihingwo maitho no kire na amwire maundu macio ona mwamurie kiuria ndegote beba mwena uyu ungi kwina andu mahutetie o haha iguru mathikiriirie andu marauga atia andu marauga wanataka bei ya unga irudi chini agokira akaruga magari iguru akauga hata bei ya unga nitarudisha chini no ndana mwira atiriri gacokia atia kana hihi ri tondu na ndirakire o haha bei ya unga igithie iguru ri gutire kamugambo gakwa ndaikirie gakuga mutu ucio githi iguru ni ucoke thi kana tondu atongoria tu na haha mathakarua na Raila ri ni andu makararitie ati we ukaruga mukuigwa aca andu aya uria marauga ri nie ndireigua ngienda uguo ni mamukanagia tondu njuru mugiara tubicemanio ni mamukanagia kuga maundu mamwe ni mutanathi onawe mwenyewe ni uiguaga atiriri maundu mari oraria matira represent no he maundu ngeri uigwe matira represent mundu uria umite thutha ni mucoka ungihogo ko ni wetagwo kerwo iyo tio njirera turathi ona no ukuigwa hau ni waigwa it's not reformist tondu ruga itu ithuira turaria ya azimio ri ni ruga reformist it's a reformist language ti uhoro wa kuerera maundu so populist it's not populist na nikio uraigwa ginya Raila Odinga akideya kugweta kiugo mutumba because ungimweta hawo muri iguru wa metha ndeto icio kuheana gokuga atiri he can explain to you na ko explain sorry atiriri hi tone joto akwe muno kure jenga bururi wa Rwanda turi wa hare andu magatuona tukinyita tuthimore ndikoragwo WhatsApp ni no thome na thimu oturi ha jenga ndaguuria na mundu na tonye thiini wa Google type horo yigi mitumba thiini wa Rwanda thirikari ya Rwanda 17th February 2018 yadire thirikari ya America no thanks to mitumba and that is fine mwenda go tuima bia mutoine ende ya thirikari ya Donald Trump na gukira maundu maria mangi tomoiga uguo muthuriti Raila Odinga igate andu wacio no magiedia nguo iria thondeke guku ndugu ndakeragia kuigua no horo cio ri kurana ningi propaganda irari nene muno rau jenga mundu urakaka hindo kurana na waganu akurehe indo cia thitima he muthuri njui nyumba yake yaheire tondu athiete kugura waya cia kambuni fulani ndigutinda ngimegweta to matikinjirite ndimendie matikete inoro no kwira mundu wa mioete agathia ngana kuria caini akaiyaritwo agathondeka kuguo ciekirwo waya icio ri nyumba yake ikihia wa kontagiro na ugwa tukaihe ni biashara cia ikuira huru maundu turanagia na jenga atiriri niki utaiguaga wari ukinegena ye korono ai ko makinegena gati marahurirwo biashara ciao ri hihi niki tondu ungikora tarutha ici nimekurehera murigo ono ngikora na Amazon no mekurehera kiundu giki kia ati kwagwo tuhoro igi mitumba kwagwo tuhoro igi aganya makema kwagwo tuhoro agikomba gwatuika ati ihene iko marahuru thiini wanyu ri maundu macio muramanyita ati thiini wa zimu wa mbere ithu turamanyita he maundu ngithikiriria uteanirie wambe utigane namo tondu no toguo muthoni arauga ni andu maragia makenie andu no njira mu Kenya wothe uri gokira guikiria Raila kura na mathakarwa andu acieri gutiri hindi magakwira undu magukenie magakorwo magikwira uria kuri makwa magikwira ma iria uteragwo ni atongoria aria angi no igua kindu gitagwo PR tarugwa kamundu kau ge PR kamundu kau ge PR tondu ni gukuhura kura na vipindi citagwo ifindi kamundu nduragweta mundu negerekano tu negerekano ya miario ukaigua thiri he mundu wingumo muno mwana kacio na mwana ucio PR iguru muno tondu mwacemania woka wina mathina wa muhe mathina maku agakuhe mwihoko ukauma gukuona mwihoko no ne agikwiriria atiri metagwo nyahoro ne agikwiriria atiri ndire ndiraguteithia kana akwire ni ndi nyita Raila hana kana ndire ni ngona Raila noe ararugamire na arahota kwaria horo wa mitumba na reke riu gucokia na thutha o hani mwena Mike na muthoni muririkane kuria icagi-ini ri he nguo mithemba iri igwetagwo na nginya umuthi no iragwetwo nginya umuthi he nguo itagwo Sunday best na he ingi itagwo nguo ya thiguku Sunday best ikiragwo Sunday na ya thiguku iguragwo December thiguku ya Christmas itanakinya negekero body 25 nguo icio cieri ni ihanaine
kindu itakoragwo ire ni ati cieri ya Sunday best na ya thiguku hatire ya mutumba ucio ni horo wama na ndirakwira guo tondu gicagi gitu na ne njoyo na gwito mucie ne nyonete uguo kwanyu ni turasha I have seen it andu magisave akaiga bia akagura ya thiguku ona ni ndanagura na ndiguragwo ya mutumba mundu athiaga nduka ya mutumba twathiaga thoko uguo ni gukwira atia andu aya ri no mende gwikira gakuo kega gakuo gathaka gakuo keru thina ukagira riri bei kena goro riu githikiririe mwananchi utana ona cia mitumba ni ikoragwo right itire goro reke njire mwananchi atiriri tondu ne njui ne uka kuhingicwo ni andu makimwira ati Raila araugire ni akonina biashara ya mitumba Raila araugire atiriri o andu acio mendagia mitumba ri riu marithiaga nguo-ini cia iganda cia Kenya ugathie kiganda gia nguo gia Kenya tondu kiganda gitigitikiritio kuhingura gatuka kiendie uthie ku kiganda-ini kiu ukue mbero cia nguo utware thoko-ini yaku tofauti ni ati riu ndagika ino ri ugukorwo ukiendia nguo njeru no gukorwo ukiendia raithi tondu itiumite na nja cithondekeirwo ku andu ukorwo kirihira importation cost koguo hatire na import duty irarihwo nguo yo ri ikoragwo yumite na nja kiuma ciringi 200 ya kinya Kenya arihirwo igoti ri igoka 500 mwananchi akaremwo ni gwika atia ni kugura ndimere Raila naragwetire kindu na reke ngwiro araririe uhoro wa ma tutige kuhingica na haha uria thungu acio mekaga ri nguo cia manogia ri mekira cia manogia ri kana mundu ahurwo kana ne arari na kihuba kia nguo ri he haria cioagwo igacokaniririo nao andu aria madira na mitumba na hari na mitumba ni iriene by the way ni hari click ya mitumba ti aria muno ukora makiendia hari ugu aria moe haria cioyagwo na aria cikinyaga ri ni atare na kaingio na mathia makoyo na ni ekuya buri tawe urie blouse muthoni kiendio ciringi 10 ri na mundu ni arona faida ri nyamu ni kwendetio handu etwarie ma na hari nguo ingi bado na ithuo ni hari dignity ya gwikira nguo njeru hari nguo ingi ona tabati wikira ciekiritwo ni mundu nguo cia thiini taru nguo cia thiini ugikira ati tawe cirie be hari ona kana thindiria ati we ohete nyamu yo nguo ciekiragwo ciekiragwo oguo itakanyitiriri ciothe ndirutagwo ngero ati gathara mwaki no kanyamu kau tawe cirie gekiritwo ni mundu tugitiriha fulani gekirwo ni muhindi na niko wareherwo na riu ni urona mundu rakwira atiriri handu ha gwikiraga nguo ciekiritwo ni andu angitonire ndio raithire reke tuthondeke citu cia raithi njeru murarega guthikiriria ucio uramwira uguo mugathikiriria uramuhingica ati ni biashara rahingo na arauga atiriri ni transition mundu urare na mitumba yake ndagakiendia rikie kwendia harikia stoko yake ri hari akaroka guthikuya ki nguo njeru na mwenderio na bei ino tondu iragiturirwo oko koguo ni njue kura andu megutengererwo na kwirwo muga kuragirwo biashara karangwe njike ho gatakarogwo gekega ugacokererio kinyamu takiura uga giathitimo gathio gakia gwaku wahura uguo TV na radio ciothe ikabũka tondu wirirwo ugure ya raithi wero ndukagure nyamu igikate ingiguteithia koguo mitumba gutire mundu uguka gukama nayo kura gutire handu tuteguthie by the way Mike kwariria andu aitu na kumera uria Raila aramaanishaga na gutire mundu ukumahingica na ni wega muno kwanja by the way ni gutwita umuthi tukena muthoni tutariria andu tondu kwi andu already marandika nenda-ini ati araugire nguo icio itigocoka kwendio aca andu ametuba ni mariendagia nguo no ciarithira marigiraga nguo iganda-ini cio ni agirie ona kuhingura kiganda ona gutire mundu ugiritio itondu aiko mena indo magithondekete ri na thirikari ni gukorwo iri wire kuma support ona makiena iganda ciao cia guthondeka nguo njeru muthoni no akohe na mahitia ta na murimi wa baba nake ri one mbia urimi wa baba woragirwo nigetha urimi wa baba wakua ri gutire nguo mugathondeka na koguo inyu murithiaga China na Dubai na America kugira nguo cia second hand murehe mutongia ndo fulani na waremi anyu wa baba
mathire na mariganĩre. Jeka ni kwenda kweta horo wa riri 100 days. Ukiuga kwa heri. Ni wa ugiri horo wa 100 days. Thiko igana rimwe. Thiko igana rimwe ri. Ni cia bata muno tondu nuona hena kioneki kiega. Hena kioneki kiega muno. The manifesto is good. No ri horo wa implementation niguo riu ningi wina wira muritu na nigwehoka muno makiria oturia tuonire hindi ya Kibaki ati during campaigns thaici twina mwihoko munene muno ati Raila na Martha Karua they mean well for this country. Hena kigeranio kingi kiroka ni amugucagura nigetha murutithanie wira nao ni mako inspire the same confidence turamuona nayo etondo it is one thing for Raila Odinga gukoro who he is na Martha who he is no andu aria nao mekunengera mawira ri ni andu mahana tao ni andu metikitie uhoro wa kurutira andu wira wina wigiririki utekuhutia indo ciao ni andu metikitie na performance kana ni andu accountable to the people na niho ukiona uhoro wa 100 days tondu ninge hari kuruta wira hekindu gitagwo fatigue fatigue ya hiyo ukona mutongoria ni ageririe ukona ta ginya it is not possible ukahana ta momentum iria wabitie nayo ikahana ta ya gwathi koguo in the first 100 days kigeranio kia mbere ni aya ukurutania wira nao nigetha in first 100 days ni andu mangihota gutengera na vision iyo kana ni andu uguo tu matangihota kuthera tondu gutuika atiriri ati hinya uria umbukagia ndege niguo umituragia haria riera-ini miaka iyo 5 ri the first 100 days ni cia bata muno nigetha gu set pace na gu set tone andu ni wauga hindi ya Kibaki aigira the first term hari na kauruti wira kari hona maundu magiukira no agitua kuma hagikorwo hena uhoro cio wakwa uhoro wa mega corruption is it fatigue hihi yaigirire akigeigesha akinoga iyo guo andu makihana ta mona atiriri zile ria twambiririe nayo ri tiweyo twinayo and I want to believe that Raila Odinga na Martha ni meko make very good decisions cia nia makumuteithia ku implement vision yeno ukiuga kwa heri no juge atiriri na jaririe akenya na muno makenja ari toigathe ura wari munini wa Sonko ari deputy governor wa Sonko juge atiriri na muno makirijereria andu a Nairobi ati ugu turaigua Azimio tuigirite na vision ya Azimio tuigirite no ngene muno kana it can be more appropriate tunginengera muikariri giti wa gituro giki Nairobi mundu wa Azimio nigetha vision ino itwike breathed through tondu waigua Azimio kiuga atiriri tukuheana feeding program ciana ciothe cia ECD na ciana ciothe cia primary school itake imagine ati bururi wina manifesto teyo njega tucoke ha governor wa Nairobi ri ningi tute riu ni tugute beba muno tuhana ta Nairobi na tutikwagirira ni gute hinda to ni njuga atiriri miaka 5 ni meiki muno miaka 5 ni guciara mwana na by the time ithurano kiu kingi gikinya mwana ucio agakorwo agigwita dadi na agakorwo agigwita school fees kana no cia cionge agakorwo nginya umureheire ungi koguo ri matua mano ugutwika governor waku tondu uhoro wa health angoni uri uhoro wa health angoni uri uhoro wa thibitari uhoro ucio nduri na president waku uhoro ucio wina governor waku koguo twicirie wega muno ndo Nairobi narua muno ni ndenda tuthi kwi Jabi nake acoke atutware nginya Mombatha uga kwa heri nguga kwa heri na njira ino 2020 riria covid yacikite muno na yanyitite muno Raila ni atwitire wabici yake turi anake maigana ona akienda kumenya ni ki tungira ni message ire kutungira anake magie na mwihoko maisha-ini tonwari kana hindi niguo kwari na maundu andu matigithio wira na ki tutigate ona ki twenda ku develop messaging no he kaundu kamwe augira ne kogwenda kurikia nako akiuga inyuĩ ni muraria maundu mega muno anake na ne murona mwena hinya muno no rugare muingi muno no he kindu kimwe ndimukirite nakio kindu gitagwo augire na githungu I have seen it all akiuga gutiri undu itonete nie nginya hau nginyite na no korwo mahitie maria urenda gwika tha ici ndamekite 1980 kana 1990 no ngwire ukienda kwigwithia irima na no ngwire ungegera haha ni ugukinya ni undu wa experience iyo ari nayo kana experience na githungu na gikuyu ndiramenya niki wega ni undu wa uzoevu wa kazi ucio winaguo we Raila Amolo Odinga na ningiuga muthenya ucio ni ngakuhe kura tondu gutiri undu wa democracy ni ingikwira utoi gutiri undu wa ungumania ingikwira utoi
gutiri undu wothi wa na mbere ingekwira utoe ucio ni mutongoria uria Kenya irenda. We need a Mandela moment in this country. Asante turekeri hau jabaira thank you hwaini tukoro twina Michael Jenga na Professor Ngugi Njoroge ota mutugo kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko ithagumia ritu thimo 24 kamwariga 5 ugi wi mbere ya hinya na kukugia na ugi kwi bata ukira kogia na hinya asante ugi wi mbere ya hinya na kukugia na ugi kwi bata gukira kugia na hinya ni ngatho nyingi muno twacokia ngatho muno asanti sana ni undu wa gukorwo muikaranitie na ithui rucini ro mothe inyuĩ othe mwako mwetu twandikira ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mugiro rima gukumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndenda kumutwara imwe kwa imwe nginya mwena uria ungi wa studio kuria nake Jabi nyararie gwetwo Jabi itari muno gututwara matura-ini atwire ni atia kuhana Jabi igaithika rucini ruru na karibu sana. Thank you muno Jenga, nindakena muno muthenya wa Tuesday mani mohoro maitu ma inoro thaa 5 mohoro maria makumenyithagio na matura maitu maikaire ni ngetwo Jabi wa Njau tukiambiriria ni ati gikundi kia maendeleo ya wanawake kiraruguria miaka 70 umuthi kuma riria kiombirwo umuthi gikundi giki kiraruguriria muthi uyu wakio county-ini ya Mombasa na kuria mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua anyitetwo ugeni tunyitane na mwandiki witu wa mohoro Haron Njoroge wa Maina kigomano-ini giki atutariria makiria uria kurathie na mbere. Haron Njoroge wa Maina konera nyamukira kuma Mombasa. Thank you muno Jabi tugwatariria ni ati tuguku kiharo kana kiharo-ini kia nyumba ya thukuru wa mathomo ma thirikari iria itagwo Kenya School of Government guku Mombasa kuria ngwataniro ino ya gikundi kia maendeleo ya wanawake irathie na mbere na gukungwira miaka 70 kuma riria gikundi giki kiambiriirio na ni urakiona handu haria atumia no nginya hakorwo na rwimbo ruhoreru rwimbo rwina gikeno rwimbo rwa gukungwira uhotani na ni miaka 70 kuma ni miaka 70 kuma kianjiririo miaka 70 kuma mwaka-ini wa 1952 na riu handu handi ndenge kuhe uhoro muingi Jabi wa Njau reke ngutware imwe kwa imwe hari muikariri giti wa gikundi giki chair lady wa gikundi kia maendeleo ya wanawake Rahab Muyu. Asante sana kwa kuungana na sisi hapa ni Inoro TV na tuko moja kwa moja ile live. Labda tueleze sherehe hizi ni za nini na ni kwa nini? Asante sana, jina yangu ni Mrs. Rahab Muyu, Mwikali Muyu, mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Kenya. Tunafurahi sana Citizen to cover us live. Tuko hapa kusherekea maendeleo 70 years. Tumekuwa tukisherekea mikoa yote. Tulianza na Western Kenya end of February, tukaenda Mount Kenya ambapo tulimake ile big announcement ya kuomba mama deputy president ambaye anakuja saa hii. Tukaenda Eastern, tukaenda Rift Valley, tukaenda Nyanza, tumetoka Northeastern, tuko hapa sasa. Hii ni mikoa 6 ya Coast. Tuko na Tana River, my national vice ni wa kutoka Lamu, huyu ni wa kutoka Rift Valley, na wote wamekuja Kwale, Kilifi, Tana River, Mombasa, Taita Taveta, na tuko hapa wamama wa regioni kusherekea. Tumedevolve maendeleo. Maendeleo imekuwa njuu muda mrefu sana. Na uongozi wangu nikasema na nikaomba Mungu na nikaomba wamama, we must devolve maendeleo. Tumedevolve, tuko na National Water Harvesting Project ambayo ilianzishwa na His Excellency Rais Kenyatta. Tulianza 2019, akatulonjia 2020 pamoja na waziri wetu Professor Kobia ambaye yako ndani hapa. Tuko na Mama Ngilo hapa ndani, tuko na Professor Kobia, tuko na Naomi Shaban, tuko na Kazidena, na tunatarajia Martha kuja hapa. Kwa hivyo hii ni siku ya wamama. Ile umesikia ni historia ya chama miaka 70. Can we try and not echo one another? Ya miaka 70. Wamama wanapelekwa, historia ilianza hapa 70 years ago, 1952. Wakati maendeleo ilisonga ikaenda kwa leadership ya wazungu, governor's wife, ikarudi ikaenda kwa
Mama Phoebe CEO kutoka 1958 na kutoka hapo ndio tuko hapa. So what we are doing, we are stock taking for the organization. The mamas are looking at their gains. Alafu watueleze ni nini tunafanya vizuri, ni nini hatufanye vizuri. Na kwa sababu wakati huu ni wakati wa siasa. Maendeleo October last year tulijitolea, tulikuwa Sagana na tulikuwa na waziri. October last year tukasema wamama tumechelewa kuomba kiti ya president. Lakini wakati huu tutaomba kiti ya deputy president. And don't I thank God that here we are. Our chief guest today is the deputy president running mate wa His Honorable Baba Raila Amolo Odinga, ambaye tunamshukuru sana for walking the talk, for just being who he is. And gentleman, an engineer, I respect him. Rais wetu Kenyatta, kama kufanya the handshake, His Excellency the President Uhuru Kenyatta, atungekuwa hapa leo. It is because of that. This is the big gain tumepata kutoka kwa hii. Kwa hivyo sisi maendeleo tulitangaza hii in last year October, tukaanza kupendekeza wamama wakaenda wakawa interviewed, and so for Martha, she is our product. Huyu ni product ya maendeleo ya wanawake, ni product ya wamama wa Kenya. Tutamuomba not to be hijacked na watu ambayo wameona hii kitu imefanyika. Akae chini na sisi, asikilize what agenda did we have wakati tuliposema tunataka mama. What agenda did the women of Kenya have? Tuliposema we want a woman of integrity, kwa sababu mother is a woman of integrity. What agenda did we have? Tulipopendekeza running mate wa president awe is a woman. Mashinda ya wamama ni wengi. Tukiwa hapa sio maji, sio ile maneno yote ya children are going through giving birth in an early age. Tuko na mashinda mingi sana. So for me, we wanted a woman there so that we articulate the issues. Sio mavita ile ya huku Mbaragoi, Elgeyo Marakwet, sio gender based violence. And before I finish, tumshukuru sana Rais Kenyatta for walking this talk. Before she campaigned in 2014, the First Lady, they have been on the forefront in maternal health. In all the Beyond Zero they have done for us. Yule atakuja Mama Aida, atapata pahali ya kuendelea. So the president has been a champion for women, giving them big jobs, and so we hope Baba will continue. Yes. Asante sana, tunashukuru sana. Thank you muno Jabi. Uguo niguo kuhana ucio ni muikariri giti wa gikundi giki kia maendeleo ya wanawake na magithie na mbere na ukungwiri uyu nwaigua hau ati ukuhumbwo riri ni Mheshimiwa Martha Karua uria ni munini wa kana mutirithia wa Raila Odinga kihitahitaniro-ini kia tariki 9 mweri wa kanana thingiraini wa iregi. Uguo ni kuga ati atumia ni mekinyitie guku kuma kaunti-ini itiganite gukungwira muthenya uyu na Jabi wa Njau. Gikundi giki gikoragwo na arumiriri makiria ya milioni 4 na uguo nitugukorwo tugithie na mbere na kurumanirira na uhoro uria gukorwo kigariura guku na mathaini ma thaa 7 inoro miaraho inoro hwaini tugukorwo tugikurehera mohoro megie ukungwiri uyu na njira ithiranite no ririkane kuri ona atumia angi atongoria mari okuo thiini wa mucamanio uyu nitugukorwo tugikumenyithia aya othe. Jabi wa Njau. Thengio muno Haru Njoroge wa Maina thina mbere na ukurore maitho maitu muno cio wa Mombatha nigetha tumanyithie ria kigomano kiu gigukorwo gigithie na mbere kwa ihinda ri tugithie na mbere na mohoro maitu ni ati IBC Irungu Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata na uria urahuranira giturwa kia governor na kiama kia UDA ni arekia kuhetukio ni commission ya ithurano na mihaka IBC. Kang'ata ararugamitio gukirikana munini wake Ndagitari Winnie Mwangi ndatigire wira University ya Nairobi. Raila timundu mwega ri. Raila ndamo ikiaritho meno yeto Karua acio ni andu matakoragwo na witikio wa ukristiano witirite thina muno. Ndaria makara maheni. Wewe anamwona kanitha we. Thina wa maundu mothe maria ni hakwa nyendete. Neka undu kegi ugai. No mwaka tuture tuete Ngai gitio nina meciria makwa mundu uria oete Ngai gitio ni William Samoei Ruto. Ningere akademo ya ndo itu ta imagine Raila Odinga ni atuka president wa huko witu Kenya mathina mengi fari wena na ota kumukinya ndimwe mathina manjure riu acio agakora president wa ndo
oyo William Ruto niye nĩngahota gũkoragwo nĩ ndĩramũtwarĩra mathĩna manyu na ngamwĩra teithia andũ a Mũrang'a na ndĩcua nĩtũgateithĩka. Nĩmũgathura Ruto? Nĩmũgathura Ruto? Arĩa mauga nĩmũgathura Ruto guoko igũrũ. Please, thurani mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Ndĩcua ĩyo nĩyo ĩgakorwo thirikari itũ nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũhote gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũmwĩra wĩgiĩ thirikari itũ ya UDA. Ngũrani yakwa na andũ acio tũrabingana nao niĩ ngĩĩra gĩtĩ kĩa gavana nĩgĩkwenda mũndũ wĩna experience thĩinĩ wa thirikari. Niĩ ngĩĩra karĩ ndarĩria andũ aitũ ndĩmũrie kĩũria andũ a Mũrang'a, ndĩmũrie wanaigua mũndũ ũtuĩkĩte cibũ atambĩte gũtuĩka headman? Wanaigua mũndũ ũtuĩkĩte bishopu atambĩte gũtuĩka pastor? Wanaigua mũndũ ũthiĩte university atambĩte gũthiĩ secondary? Kama Kang'ata wanjĩiria kũrĩa rungu kana yani agĩũka ng'ang'anĩte na mũtũrĩre. No rĩu gũthiĩ gũthura mũndũ ũtarĩ na experience ndigwĩciria no ũmĩarĩ. Na uguo niguo kurathiĩ na mbere kuria mwena wa county ya Mũrang'a. Riboti ĩyo nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Kwa ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte mũngũrũrio wa gwethana na matharaita ma ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Marsabit ndũkũrũgama nginyagia matharaita maya matunyo ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhagũra ũgitĩri. Gũkinyĩria rĩu makĩria ma mĩcinga 3,000 nĩ nyitĩtwo na ĩmoko-inĩ ma mbũtũ cia ũgitĩri. Mĩcinga igana rĩmwe ĩrarĩ ya AK47, mĩcinga 45 mũthemba wa Mark 4, pistol 7, mĩcinga 36 ya G3 o hamwe na rithathi 3,000. Matiang'i augĩte nĩ amenyete atĩ kũrĩ na matharaita mangĩ mahithĩtwo na marĩa marĩ moko-inĩ ma ekinaĩ na no nginyagia mbũtũ cia ũgitĩri imatunyũkithie nĩguo thayũ ũgacĩre. Mũngũrũrio ũyũ ũratongorio nĩ mbirarũ cia KDF ũnyitanĩrĩinĩ na honge cia ũgitĩri. And the message we have been passing around to leaders and everyone since morning is that we need to recover more guns. If we keep the peace and the determination of government, that's why we are here today, is that we make sure Marsabit remains peaceful today, tomorrow and always. Na hau nĩho tũgũtirĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inoro thaa 5. Mohoro mangĩ nĩwona ciĩhanda thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro ma Inoro mĩaraho tũgĩkĩrĩko tũcemanie thaa 7. Niĩ njĩtagwo Jambi wa Njau. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond